Good morning, good afternoon, good evening. Aria hothe uratwirorera uri kana mathaa maria uri. Tabarira ni umiriria show jetagwo Sadi Muigai. Ona muthe ni ndoka tondu ndina mugeni wa Njerera. Koguo ikaro hau mitambo-ini nigetha ndimwike introduction na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni undu wa we witikirite gu subscribe guku kwa umiriria show. Inywe muragaya na ngano citu na inywe mura like ngano citu, inywe muratwandikira comments. Asanti sana. Koguo ikaro hau tugika show. Yes, mugeni wakwa. Karibu sana. Asante sana. Kwa umiriria show. Asante sana. Igwe we munyite ogeni. Ndendo geithia andu tume haha. Au umiriria show. Kimere marito maku mothe. Sawa. Aya. Mwiroreri wakwa guku kwa umiriria show. Marito makwa ni Jude Muringo Kenyujure. Mwiritu gaciareirwo mwena wa Kirinyaga Kagio na agacoka kahika mwena wa Western. Ya na ndina twana twiri guthoma thomete nginya form 4 na ndi haha nigetha njuke kuheana rugano rwakwa na nindamuhoya mutuke makuthikiriria. Jude, yes, karibu sana. Aigo ciareirwo kuria Meru. Te Meru ni mwena wa Kirinyaga. Kuria kwi marigo maingi. Marigo maingi, bebe ni nyingi, mucere, kukwina kila kitu. Kamurerere gaku hihi Jude kahana gatia ugikura? Kamurerere gakora ndengiuga njariro in a family ya a father and mother na ninyi first born ngacoka ngaciaririro imwana inya. Ya riu na no nyimwiritu haria na guthoma thomire thukuru yetagwo Gathuthini primary school. Ndari mwiritu endete guthie Sunday school, from there youth nilikuwa pale na esa as a what? As a lady in the family? As a girl? As the only girl. Yeah. Liu nie ni ndendete no twikatanya mbere ringi please. Yeah. Ni gutinia ni tuthi na mbere kumenyera ku fix. Okay. No urie ama ni endere tu. Thie na mbere. Wajuria kuria ndereiro. Ya riu nyini ndaciario ndi mwiritu umwe thiini wa family iyo na ngirererwo kanitha-ini ndi mundu arereirwo kanitha-ini wa Anglican. Okay. Na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wa kunginya haha ndiri na kuma primary ndamwira primary ni Gathuthini primary, secondary ngathomera Kagio secondary na nirio ndarikirie my form 4 ona 2005 na kumagia hau ugu ni ndokire mwena wa Nairobi kwetha ugoci. Okay. Yeah. Wandikirwo wira uriku wa mbere woka Nairobi? Ni wira uriku warutaga? Ndoka Nairobi tondu ndiana thina mbere na mathomo. Ni ndandikirwo wira wa kwendia iratu kundu gwitagwo Kamukunji na ni ndendirie iratu na hindi yo ndirendia iratu ndiro ndacemanirie na my late husband. Okay. Yeah. Okay, samania na mundu. Ni muikarania. Nitwambirie gwikarania watutiana ni na kahinda kanene. Twikarire tu kahinda kanini na tukiambia gwikarania nake na tutiambite kwira aciari nyata kuhana tondu I can remember nitwikarire mwaka mugima tuikaraga maisha maria makwihithanira. Kamuiste. Yes. Ngumita kamuiste tondu ona kuhika wakwa ndiana menya ngihika ndekurie nyiri ndahika tondu hindi ndirahuta wira Kamukunji ndikaraga mwena witagwo mwena wa Mukuru kwa Njenga na riu na Kamukunji na twarokaga wira tene koguo kwari a long distance. So ndi hario go Kamukunji ndambia kuruta wira the first 2 weeks ndacemanyire na mwiritu friend yakwa tukimenyana na akinjira no ende kunia accommodate gwake. By then ikaraga kundu gwitagwo Murango Kubwa na ngiona Murango Kubwa na Kamukunji ni hakuhi andu ngia tutahuthagira transport tondu na mbeca iria twandikirwo hindi iyo ciari mbeca nini. Koguo ni twarie na mwiritu uyu na akinjira ukatwikaranie nigetha ukihotage kumanage kuma gwakwa ni hakuhi nginya wira-ini. Na hau ni ndacokire kwira my boyfriend kendi mwite my boyfriend on by then akirio boyfriend ngikimwira hena mwiritu friend yakwa nya akowiri ni kunia accommodate kwake nigetha tuko tugikarania nake nigetha
community kuma nyumba guthi wira-ini guko kwi uhuthu ya riu ni twakiambiria gwikara na mwiritu uyu no my boyfriend kumwita my boyfriend to tutakitu ya my boyfriend akinjira asa security ya murango kubwa te ya trust I cannot trust it so uka wikare haha hakwa nigetha gwethere nyumba tondu ni ndarutaga wira Sunday to Sunday as in tutiari na ofu nginya Sunday wira koguo na ndingiwire no njethe nyumba ndiari ndingihota gwetha nyumba koguo nyine ndathire ngikua indo ciakwa bagi yakwa na ndari very innocent ndiamenyaga nyata kurathi na mbere I don't know kama wenyari na ndika nyari na hinda na jenda kanyamenyaga nyate areka na nyingi kithii ngapija gwikara haria na twikarite oguo wiki imwe githira wiki igiri igithira ithatu igithira ngimugia he la nyumba no wethaga akinjira no ndiretha koguo uguo ndiko ndekorire ni ndahika koguo ni kuhika gwakwa ndahikire oguo eko ni maikarania he ni tuikarania na toro hau uguo tuikaranitie ni ndakwira kindu mwaka mugima tutierite aciari mitu nyata kuhana we nire ya akiaria na muciari wake thimu ni excuse kidogo agathi akehitha na hau makaria makarikania na ningiaria na aciari makwa ngathi na hau uguo kehere-ini tukaria tukarikania koguo mwaka mugima ni tuikarire uguo tuhithanagire nake ya mwahikania kiko giguikara atia tondu ni muturire ungi kana hi mugathiire kuga aciari makamenya ri andu ni maikaraniria riu ni twikarania na o mwaka-ini uyu tutari tumbirira aciari tu kana twambire gwikarania hena undu wekikire na ndari kindu mieri na twambia gwikarania nake ni ndamunyitire akini cheat as in ni confirm ameni cheat only 4 months 4 months na nyora keigua these 4 months ndamenya kana ni kuhika kana ni atia no ni ani cheat eno yaigite nyumba na eno ungi hari na mundu ungi tondu kwathire uu tukibanga thi mucii ngagithia aciari makwa tondu ndikarite kahinda kaigana ka undu itare ndathi mucii na riria ndakimwire no nyende guthi mucii in fact no anjirire atiri no uthi no urare tondu ndamwirite nguthi njoke nigetha rucio ndinde ngihari uhoro wa wira nigetha mande ndoke wira koguo akinjira you can just go and spend there okay following day ngikimwira no sawa koguo na akinjira thi ndare ngwicira ari na mibango iri ari nayo ni tondu ni hagikinyire ni nguthie na nyumba ngitiga itheru ona no wanjiraga he haha igo apa iko apa atikarite wega na nyingi gitiga ndabanga nyumba yakwa na ngikatia na ngiti na nyeko nginya stage yes nyeko nyumagalia nginya stage na tiga ndahaica ngari na ndimwire sato na ni rucio na nyingi githie nyingi gikinya mucii orio gikinya after safari wakinya kurora thie nyuhuraga thimu gukira mundu ni wakinya ni ndoire thimu yakwa na ngikimuhurira nigetha ndikimwire ni ndakinya ria ndahurire ndano ya thimu ai ti undu wa kawaida nyi thimu ciakwa ndahura cioyagwo na ihenya ai ngirigo nyata gwathi ngimwira ndagika ithano ne kanye kuhura back na ndanahura ngihura ringi kuko ndahurie thimu maita mathatu itekwoyo na ugu ndahura thimu itekwoyo he undu thamiri ciakwa ni cianjirire asa hena undu I don't know kwa nini no thamiri ni cianjirire hena undu na riu ngikira mathi ndikurara tondu rucini njoke thinde hariye rucini tondu wa wira mande koguo nyingi kacuguri cia kwira sake ndwarite mucii na ngidecide gucoka na ndakihaica ngari ndirahurirwo thimu ndahaica ngari njoke na Nairobi Yaramenya ni racoka na ndaramenya tondu nginya thimu ndakire arakioya koguo ndiroka ni ta surprise na nyingi gicoka ni ndirikanaga ndakinyire kindu themwe nani thutha igire na ni ureciriria ni utuirio reka ona ndireci by the way ndireciria kana no gukorwo na kaundu no thamiri ni iregire nikinyata kurathi na mbere nikihura thimu yage kuoyo na after kahinda kau gothe ndaikara mucii nginya gutravel kutoka nyumbani ndakinya Nairobi kare atia yes koguo ni ndaugire reke tuthinga ngakimenya ni ata kurathi na mbere na nyingi gikinya nyumba yakwa as usual na ngikimukora ikarire ndwikarega mbele sita kare ka beresita ngikimukora ikarire hau gitanda tondu the house kari ona gitanda
gatigari kare ga plastic koguo twamenyete gwikarira gitanda so ndakimukoririe hau uguo akionera ga TV and he was a bit shocked ama surprised ai turekanire nyugo speed nyugo koma muci kai wagithia atia ngimwira acai ndona tujoke nigetha ruci njike shughuli ciakwa tondu wa wira on Monday so ngimwira haya na niguhurire thimu ngumenyithie ni ndakinya na ndunoya thimu na ndunacoka kuhura back kare atia na no akiona kiri ho na thimu exactly aro hau uguo nayo aro hau uguo riri kare atia kinjira aca thimu yaku ni nyonete kweli ngimwira hai thimu ni nguhurite kio thimu yakwa ngiba ndrona ni nguhurite ngikimonya thimu yakwa ni nguhurite mathaa fulani o hau uguo akinjira ndinona koguo ngimwira tareke thimu yaku very innocent tareke thimu yaku na ndiari no ndu ngionekana ni miss call gukingira ni kana ni atia kana gugithiria atia we tondu namba no ire ndikihuri irahuraga ni jo akoretwa njifite sweetheart kwa simu alikuwa amenisave sweetheart koguo ni ndathire kwa thimu ngirora tha iria hurire thimu na ngigikora nima iria pia pare no uria ngoro njifito sweetheart ndakorio njifito Judy Kuzo. Yes, Judy Kuzo. Hapo I was somehow mad. Ona ihenya si nilikupigia hii ni namba yangu, how comes Judy Kuzo ni aje? Ari mundu wa hasira kwanza Kuzo hau. Yes, Kuzo hau sweetheart to Kuzo, so I didn't understand. Ari mundu wa hasira akiuga ile tu na mimi na ndiendaga gutinda ngibishana nake akijira aca thimu na ndiramenya ni atatareke akioya thimu kiambia ora mundu akioya thimu akambia ni guthogathoga go scroll kk na gikira no ni ndamenya nima namba yo ni yakwa nire twacenjirie na ngirigo muno egucenjia niki na nditindanire na nyume hau na ngambiririe gucurika kuruga tondu nginya ndari murugu niga ndakinya kindu thimwe na nuthu ya ngiambia kuruga rugo uguo ndeke njuge atiriri he maundu mangi ngai endaga kumiga hatharani kana nake ngoma inyahuthagira njira ciake ya so ni kugirombu tutikarite muno ni yutirira ni kugirombu nja na ndakora ni kambeni citatu ikaraga koguo kioroi gatirisa karaga kioroi niko karorete mwena wa barabara koguo handu agutina kihingura murango nyinda purifaire kuingira kioro ngikinyanga kioro haha iguru na nigetha ndikionere gatirisa-ini gaka iguru nigetha nyone niki kurathi na mbere barabara na ria ndathire gwika uguo ni ndamakire muno tondu kira ndakorire hau ndakorire trust huthire two of them haha gatirisa-ini two of them and very wet simetoka tu kutumiwa so guti undu angianjiririe nini na kuma ndengira nyumba iyo ni mieri ina tutita huthire indo ta icio koguo hau hatire na excuse unaona riu ngikimu I was mad ngiuga mbu ngiugiriria tondu ni ndamakire ni ndanyitirwo ni shock how comes na nikyo mundu nginya kunjira njike atia ndungiambiria gucokia mecira na thutha thingo mucie me I was very mad ni ndumire hau uguo ukimuria what are nini na muya nyumite njare ndamurie ni ate ici niki okire akingutha ni ko yandoria na ndoria giki niki na nikironeka na ni abatie kuga niki exactly ni ndokire ngiguthwo ruhi as in ilishika uso na mdomo nikafura uso na nikafura mdomo wewe wega pa don't ask na ndanaria ringi na gikira na kithi na mbere na akotu kwa simu kujifanya tu akotu pare kwa simu guku nyumba kwi mundu ni urorire ni wazi gutire no ngingira ni ngorire ifurinja to ni kwambite ku direction kogu ni ngorire ifurinja that means sugure ciathirite nake katia na gathie na komagari agathie gutiari mundu riu nyine ndagiguthwo ndaibo hau uguo nyendauga mbu ndaroka kunjuria kana guka kunibembeleza aliacha tu mimi nipige nduru zangu mpaka nikanyamaza okendo the inyanya cio tukui ningicoka nyumba tondu we aro nyumba ndena thaa ciakwa ningigicoka nyumba na ngigikoma wake rucini akiambia it's not what you think akiambia kujira ndugecirio excuses men na excuses mimi nikapea excuses na
hau uguo hatiri undu wokire meciri-ini makwa kana kihiko giki na teta kihiko tondu ndindira confirm kuria serikali ndi muhiku riu hatiri undu wokire kana no thi kana na atia mimi I was like reke njikare haha no korwo no ke gucenjia riu tugithie uguo mwaka wathira akinjira aca ni bati kuthie kumenya muci witu no ekonjira uguo kwao riu na ndiakiri no ndu ungi utiga gukibanga thavari na tugithie kwao mwena wa Western ni Muruya tugithie nginya Kaimosi na ngithi ngiamukirwo wega tondu family yake ni family somehow well up tondu the father in law ni dagitari the mother ni nurse no mother ni step na kahinda gaka gothe ndari anjira kana the mother ni step ngumenya ta kana ni step nyine ndathie ndanyito ugeni wega biu ni mam na twage spend twarugeiro wega na o hau uguo tuki interrupt na the sister na the brother o hau uguo tukiaria the brother nyahingesanirie miario akiweta nyina wa Belinda riu ndacokire kumuria nyina wa thutha-ini niugua nyina wa Belinda ndacokire kuria nyina wa Belinda niki Belinda ni sister yao so ni ndacokaga kuigua nyina wa Belinda nowe ni step mother o maciarito in fact they were 4 children muiritu uyu no ciarito ni the step mother mwenye nilipata pale na the other gentlemen tondu ni the others ni boys atatu they are 4 my late husband was the first born koguo aya athatu maciarito na ni different mothers one father different mothers no mutumia ura gisetro guseto guku ni nyina wa Belinda you see no so no ndathie ndero this is my mom na nya ndikoro no horo ndiari na maundu maingi tugispend like 3 days na tugicoka Nairobi riu kumagia hau uguo na ni ndagicoka gukiaga na my mom kumwira kwathire ndi na mundu turikaranye nake na akikingira no wega kwanyu ni muguthie afterwards tutiguthie iyo ni 280 niro twahambirie gwikaranye nake na mwaka no wathira toka 2009 ndathie kwao na ndaigana kunjira riu tuthie mucii ezi ndaigana kunjira aciari makwa riu no mathimone kwanyu asa koguo twanyina mwaka munani thui we mwenyewe nyethire murata wake akinjira no tuthie kwanyu introduce na niyo twagithire ndagithie agikiuga Judy ni murata wakwa na ni tambie gwikaranya nake that is how he did na tugicoka Nairobi tugithi na mbere tuna muturire no mundu ungi mumenya akoretwo auma thukuru auma university koguo na tugiambia gwikaranya nake attachment koguo na besa ndari stable no na maisha maku macukuru yani ndi arabia maisha in fact by then ndari na tubesa kumukira tunauga ni ndike mukunji na iratu ndirendia na kuri twakihago tips ni customer kiki koguo ndari na tubesa kumukira koguo ni ndi haria ni ndeji committee ku build my own marriage koguo tugigikara na ndigwiciria kugia mwana hasa ni ngwenda kuria miaka ii ndigwiciria kugia mwana ni tondu noigua haria ndamenyire nyaranijite ni ndaiguire ngoro yakwa yathuka na ngigua titangihota kumohera no ndakiraga Ngai wendeithia nige maundu uyu utuike wa kunyuma ngoro nigetha tuhote guthii na mbere na thabari koguo ndikugia mwana na I can remember nindekorire ngiaboti took a duration nindekorire ngiaboti tondu nindonire mundu ta ndingigia mwana kana twambie kurera the family ni ambie kugrow nindonire tangi digania so nie kiundu ndagire ihu tondu ndiamenyete horo wa kuhuthira family planning koguo ndekorire ndi muritu na nindaremirwo ku face my parents ati iko hivi na hivi nindaremirwo koguo nindekorire ndabuti kire muhiku
Muhiku no kana uri ona kabia ndirona kabia tondu uria ndaingirangire kihiko-ini giki I was not prepared. Okay. I was not prepared kabisa. Na nyorona riu ugu ndaingira kihiko-ini giki ni cheat. Okay. Na ni iyo ni red flag. Koguo ndiro hare gungira Ngai wendeithia and it's my wish kunje Ngai kihiko giakwa. Koguo ni ndekora ni koguo muthuri ndunamwira ndunakorwo wamwira that you are expecting. Nyamenya. Okay. Na ndikumwira ni kwa mbuti. Ni ndamuhurire thimu ndi thibitari. Ngimwira riu kumuhurira thimu ni after imezindikana. That means aingesindikana mimi ningemaliziwa na nifanye nini na njoke nyumba. No riu ndi thibitari it was somehow complicated, so lazima angepigiwa. Okay. Na riria okire ngikihana excuses ciakwa ni kugwa ngwire na ndekora ndi thibitari-ini na mwana nyekatia koguo amitwire ta miscarriage of which it was. Exactly. Okay. Nyingi kiuma hau uguo tugithi na mbere na muturire. No ra ndengiuga muturire uyu ni ndonaga some weird. Ndarenda nyite thimu yake ya koguo no ndonaga hena tumaundu ta turathi na mbere koguo ndianatindanirira nie tugithi uguo ni ndekorire o ringi no kuhuthira ndawa ona ndingikwira ni tatia as in ndieciragia kana we urona anga ndungigia. Okay, I don't know. Ndingihota gukwira nyata ndonaga tondu after ya kwanza ndianeciria ati riu no huthire ki ndawa kana ki ndianeciria ngikora ringi ni ndekatia ni ndanyite ihu na ngikora ringi ni ndeka abortion. Ndungikaria keri. Yes, ngikora ni ndeka abortion. Niki. It was very after how long? After how long now? In a duration of a year and a half. Okay. Yeah. Riu noigua ni twambie gwikara nake 280 miaka no irasonga songa. So after the first abortion ngiuka gwika ino ingi yari a year and a half. Na kumagia hau uguo niguo ndeitire kamukutano ngira ino ni amenya what has happened. Naramenya ndi muritu na no ndiraruta wira ka mukunji. Erigana. Riu nigetha nyambuti ino ya kiri ni ndambiririe gu save to pesa twakwa toto ndiakiruta wira na ni ndamwigite very free, yani hatire kindu ndamuhithaga koguo na ATM yakwa nyamenyaga hariri ena nginya pin koguo na ngiendaga 500 2,000 nyangiathiaga ka withdraw na agagicokia ATM hau. Riu ndamenya ndina tubesa twari handu bengi na ni ndendaga gutumira my mom ari murwaru. Now this is the second pregnancy. Ni ndendaga gutumira my mom pesa na nyingi wa ATM yakwa ngithi gwika atia ku withdraw. Ndati ku withdraw mbeca iria ndamenyaga cia account-ini ndathire ku withdraw tu 3,000 the nini iranjira ndingihota ku withdraw. Ngirigwo ni atia insufficient. Exactly. So I didn't get it how ndiri attempt kunini mara 3 juu amri iko na do na njaribu tu kutoadhiriki inaniambia hakuna pesa. Hiyo kitu ngiambia gucokia meciria makwa na thutha ici pesa hii hatire mundu ungi angikora rutite no angau uyu turikaranya nake muthuri wakwa. Na ririkana he undu anjikite na hau nyanyichitire muthuri stroke boyfriend. Exactly. Riu ndanyitanithie maundu macio memeri ni ndigwire niwe ndi muritu ndigwire ndingihota gukua ndeno ringi and it's high time ndimuonie now is too much. Ndio ni ina mieri igana yari mieri ina. Okay, mwana we formative. Niguo nginya kire yakwa itire na mbeca koguo mimi nikarundi kwa nyumba na ngikimweterera ni ndarakara amuriki atia niki onathika bangi akinjirire ena papa kwa nini na rutai atwarire ku tondu gutindu agikite nyumba. In fact by then gati gokire gukorokia nyumba ni nyindagurire ni nyindagurangaga to indo hare gutondu ndikwirire hara kiambiriria ari attachment koguo kamusara gake kario kanini koguo ni ndigure ndarakara giuka hwaini ngimuria akinjira ni ndirahuthirie mbeca icio na within 2 months 3 months ni nguguthira mbeca account yakwa igukorwo na mbeca. Ciari citacigana uguo? Ciari ngiri 60.
It's a lot. It's a Yes. lot. Yeah. Ciarĩ ngiri 60. So akinjĩra nĩ ngũgũcokeria mbeca ciaku. Niĩ ndanyitirwo nĩ machungu. Atwarire kũ nĩ akwĩrire arutire twara kũ? Atwarire brother yake cukuru. Okay. Tondũ akoretwo arĩkia form 4 akĩgwa ithendaga eke medicine. Koguo nyamũcokirie cukuru acokere nĩgetha ahote ku attend exactly. Rĩu nyakĩmũcokia cukuru. Rĩu ũguo nĩguo gwathire na niĩ rĩu ngĩigua haca. Ndĩno ndĩnayo ino ngũruta. Okay, urandi ngiuga ona ndimenyaga wega kana nĩ atĩa I don't know tondũ niĩ nĩndekorire rĩngĩ ndekathia ndathi ndaruta ndeo. Na rĩu kumagia hau ũguo ngireta excuse kurienda ikafanya nini ikatoka. No nake hau nyambĩire kũnyishuku rĩu. Nĩkwambĩrĩria kũnyishuku hau rĩu after a week, a month, nĩkwambĩrĩria kũnya na ilifanyika aje. Are you sure? Koguo no aruta ndekumenya. Nyamenya rĩu. No ikarangania kũnjũria atĩ happen aje. Hai ũndũ ũyũ no kawaida kweli. Ngamwĩra na ningakĩreta excuses ciakwa. Rĩu kumagia hau ũguo twathire na mbere na kĩhiko gitũ na nĩ hakinyire handũ ngĩona atĩ mĩaka no ĩrathiĩ. Na ndĩgũtũra ndĩkairĩtu. Nĩguo. Na ndĩkwenda ndĩgĩkũre nĩgetha njoke kũgĩa ciana. O niĩ ngiuga na I'm ready. O niĩ ngĩĩta kamũkũtano ngĩĩra I'm ready. Rĩu ndokire gũkĩgĩa my first born. That is 2012. Koguo the 4 years in this kĩhiko marriage. Nĩ rĩu ndagĩa mwana after 4 years. Ngĩgĩa mwana kijana etagwo Emmanuel. Na nĩngũkwĩrĩte the father of my late husband nĩ ndagĩtarĩ na the mother the step mother nĩ nurse. Koguo andũ aya wako very civilized. Okay. Niĩ ndieciragia kana no makorwo na ũhoro wa ũndũire ũcio mũingĩ. As much as nĩgũkorwo na ũndũire ndieciragia kana no makorwo na ũndũire ũcio mũingĩ. Koguo twagĩa mwana after mĩeri 2 nĩgwatwĩkĩkire ndware mwana kũrĩa nĩgetha atwarwo kanitha. Ndeyo nĩ gũtwarwo kanitha ũrĩkũ nderirwo. Na nĩndakore rĩu ngĩũka kũgĩa mwana atwarwo church nĩ ũgũthiĩ nao church. Ngĩũka nĩndaigua hey Judy mũndũ ekũhikana kũrĩa ũguo njigua ciana nĩ cienjagwo kũrĩa kĩ. Koguo tũtarĩ tũratwara mwana nĩndaũrire mũthuri wakwa atĩrĩrĩ hey na ndĩraigua atĩ ciana nĩ cienjagwo kũrĩa kwanyu nĩguo akĩnjĩra hapana hizo vitu ziliisha sisi tuko civilized. Na tondũ njuĩrĩ yarĩ nene mũrĩ andũ athomu koguo maũndũ mangĩ. Ithuĩ ndianatindanĩrĩra na mũthenya ũgĩkinya na tũgĩtravel na tũgĩthiĩ nginya mũciĩ. No twagĩkinya nĩ twakorirwo tũrugĩirwo wega na ũtukũ ũcio mwana wakwa nyenjirwo. Ekwenjerwo kũ? Ekwenjerwo hau city. Igongona rĩkagwo kana? Ndingĩkwĩra nĩ ta igongona tondũ my step mother athire agĩũka na maĩ. Agĩũka na maĩ na kabakũri agĩũka na kanyoi. Koguo nyagĩũka akĩruta mwana bura nake na akĩambĩrĩria kũmwenja. Na akĩenja no tũratheka. No tũkwaga cigana. Kĩndũ thaa 3 ũguo thaa 4 nĩ twarĩkia kũrĩa. Rĩu nĩ kũrelax. Mwana wa kenjo. Tatamaka ndĩrona tondũ. Ezin ndĩrona tondũ. Niĩ ndĩrona tu. No kwenjo. Ndĩrona tondũ. Na agĩkĩenjo na after 2 days tũgĩthiĩ ĩtagwo sherehe nĩ makorwo na sherehe. Tũgĩthiĩ sherehe gũtwara mwana gwa cũcũ. Kwĩna arĩa mokĩte na iheo moke mahe mwana. Ya na tũkĩrĩkia na tũgĩcoka kũ Nairobi. Ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Na mwana ũcio wa mĩeri 3 3 months. Mũthuri wakwa nĩwe gũcoka harĩa. Nĩekũnyitĩte rĩngĩ. Nĩekũnyitĩte rĩngĩ. Ũmenya atĩa? Nyokire ũtukũ. Na rĩu nwame rĩu nyambĩrĩirie kũgĩa tũbeca. Rĩu tũbeca anga mũndũ anga tũbeca tokanga nĩ tũreta maũndũ maingĩ tondũ ngĩmenyana na mũthuri ũyũ ndanyuaga njohi. Ndamenyaga ũhoro wa clubbing. But rĩu to nyambĩrĩirie kũgĩa tũbeca rĩu nyamenyire kĩrabu, nyamenyire kũnyua, nyamenyire gũcererwo. Koguo mwana rĩu nĩ wa mĩeri 3. Mũthenya ũmwe agĩũka nyamenyerete gũkinya nyũmba nginya gũgĩkia thaa 11 rũcinĩ. Agoka akethamba athi wĩra. Koguo nyakinya na agĩkiuga arenda gũgĩthamba. Aruta wĩra ũrĩkũ? He was a senior accountant. Okay. Yes. Na rĩrĩa agĩkinyire akiuga arenda gũgĩthiĩ gũgĩthamba rĩu nĩ kũruta nguo. Niĩ ndĩro hau gũgĩtandĩtwo ndĩgĩtoro. Niĩ ndonire mũthuri wakwa aruta shati agĩtigwo na vest. Vest ndonire ina
lipsticks ngumita lipstick tondu ni ndonyire ni muromo. Okay. Ya ni muromo lips ya hakito lipstick na sio pande moja ilikuwa mpaka nyuma. Na o hau ngiona atiriri unore gwikaga ui nye kwendaga awikaone menye yes ndiramenya ena intention iriku ndio muthuru wakwa tarwa vest iyo yaku niki akinjira iku ndwi no murethi somehow yes akinjira iku ngimura ini rangi ya nini icio mdomo nye kongotha ringi pap enda okorwa ndagutho nigetha ngire I think nigetha ngire ndagutho ringi ndaguthoi ni ndugire mbu na ririkana hindi yo twina step twina sister iniro nyokite nyakoretwo arikia form 4 koguo theicio ekaga computer koguo twari nake ni nduga mbu na ndakimwira hapana iya itaendelea tena gikiuga mbu you see wona kiundu ta kiu no amaka warigo kwina karuo gokaga niki ni evidence ni kuhura arafu onguthe arafu soke kunjira is not what you think ngimuria wina ma atiriri ino ni lipstick o ni muromo akinjira ehe anga ni nguo ngwikirite kuma rangi ndamuriki nguo ngwikirite t-shirt ro ngwikirite yuma ya green now this is current sinaingia na wapi ni ngikiuga mbu ngioro ni hinya no muthenya ucio ni ndigukuhitha ni ndatwire itwa na ngoro ngiuga we Ngai ndeithia na haha ndirona kihiko ndirona na we Ngai ndeithia hangigakinya handu nyihote kuma haha itakuwa sawa uguo niguo ndeira na ngoro no ndihota kuma ndagika iyo njuria niki nie kura ndereirwo nyumite family tari wirapu turoreirwo thina-ini riu amurikiri ndina kana hau ndi mucie nguhe mam stress ifarwa ndihota kuruta ndi mucie iri koguo ni nguremwo ni gucoka na mucie na ndikire na mbia by then ndi na mbia ati no hote ku move ngombore nyumba na thina mbere na mutorire koguo at that moment ndiana hota ku move kana gwika in a moment koguo nyingi gikaro hara no ni ndarakarire ena was reiki o nyundu wikikaga na tonda kunyita mita meri na ndiraetikira no arariga na wanyita evidence ngimenya gikite kihiko nitwagithirio uguo tukigianaga tondu guka gukikia wina family wina mwana utukagiro ku ona accountant gikagwo exactly of course ona wero thira tha 10 koguo mundu ucio no warora harara rutira wira by thina sarafate gukura nyumba nyegukwira ni njemanyire darata makwa tukuwochagi mufira turuka tuna watch ball kile wakati nilikuwa naambiwa hivyo riu nie ni hokire o hindi yo ndira kana karoka nini ni hokire koligi wake a female nyumba okite kuona mwana ni koligi wake a female na nie ndamumenyeire nyaturetagira thabuni uyu wa mai nyatwendagia thabuni wa mai wa guthambia nyumba koguo handu ho twamenyanire na this lady koguo riri ni ndagia mwana koguo nyeguka kunyona na ria mutumia ucio okire kunyona ona we ari department ya auditing riri okire kunyona ni tuikarire thi tukiaria na mutumia uyu okire nyahingukire akinjira nyaragerera maundu maritu nyi ndiramwira makwa no nyoka njira he ni ndiragerera maundu maritu na ngimuria niki na kiake njira muthuri wakwa ako hivi na mureiki hai hapana nyi ndianamwira what I'm facing no uria njirire ndatwikire encouraged you ndure wiki yes ngiuga ndire wiki na tonya njirire nyi ndi hari uguo niendelee kujenga bomba yangu niko na watoto kuma ya muthenya ucio ndeirire kenjikare ndikerere ki mwana na we moved on iyo ni 2012 nitwakinya 2013 2014 no kagarucini okagetha bagathie no ra ndingiuga muthuri wakwa ndanjigite maica moru ndirambirie kugia tubesa tumisa no twathire na mbere na kwagirira hau nyinya njigite tumisa twega tondu kanyumba ndikaraga kanyumba kega ya ndigito tumisa twega bills ciothe ni anaria exactly so
rĩrĩa twakinyire kĩndũ arĩ 2014 nĩ ndaiguire aca ngĩka mathabu twambĩrĩirie gwĩkĩrania na mũndũ 2008 na niĩ nĩ ndagĩthire kwao rita rĩmwe nĩ thiĩte kwa maita maingĩ koguo nĩ njũĩ kwao nĩ njũĩ aciari make kwa nini it's now 6 years ndoĩ gwitũ aciari make matoĩ gwitũ exactly is it fair na maundu maria araki ndirona marekika ndaconnect exactly ndaconnect ngiona ti wega it's not fair koguo ni ndambiye kumwira haya na nyoramenya you are mom your dad hawajui nilitoka wapi it's high time wafike kwetu nyumba nyata wanjue mahali nilitoka akinjira wiru plan sasa tuko 2014 akinjira wiru plan 2014 Easter, hii duration ya Easter, tulienda nyumbani. Mimi yeye na mtoto. Tukaenda nyumbani kwao. Na twathi kwao muci nĩ twakinyire na tugikoma rucinĩ tene nyetirwo na ithe kuna kundu mathiaga of which I was not aware kuna mari wanaenda waliamuka tu akaitwa waka prepare and they went kindu the 11 nĩ ndiramenya kuna mathie na magicoka kindu the 11 cia hwaini na ria magicokire muthuri wakwa kingira bedroom kingira enda kwithamba ndiathire kuruta nguo nĩ ndonire ena greenish na thakame mwĩrĩ-inĩ kana mwĩrĩ-inĩ ndamurora wega nĩ ndonire nĩ muteme haha mbere guku moko na mugongo na maguru ndokire kumenya nginya maguru nya gukaya kayo koguo ngirini yari ni ta I think hena sometimes iriekwa okay na hau uguo niho kiondu kianjirire ati what's this hari kukumwo kari guku ni naku na ndikumenyaga na nyoka hana uguo ndamai kari ki kinjira ihi wenjikira manjiki atia ndithambe muthuru wakwa ari hana uguo ndendaga maundu mingi the moment umemurisa kitu imagine nayo ni oge na nina ndie na maundu na tondu ndamumenyete ndi gukenda gukiaria muno ngagi guthoi ni ungiaragia muno nani nikaeka maji akaoga na following day tugicoka ku so I was like kuthi mucie mission yariyo so mimi ndipo nilijiambia kuthi mucie mission yari ki yariyo after once ni toroke hiko-ini no turatirithia kihiko we muthuri wakwa nyathiangaga muci kwao na agoka na nyokaga na some matawi manjani mahuti na mahuti maya mokaga me mari smashed ni ndoka ngerwa atiri nyanikira tondu mwagiuka memeigu nyanikie ikauke hii nikishawa nayo wesipata nuks naigua na riu ni after ni after discover wesipata nuks tumaundu we turere tumaundu no turerehe na kumagia hau uguo ni ndatwikire riu disturbed kabisa I was like agekira maine kanetha bagati after wami ni ndona riu haha hena kaundu this is not what I wanted this is not what I prayed this is too much okay mimi sikuwai akweniambia tumia hii oga sikuwai ambiwa hivyo tugithio na mbere we no riu ni ngwira my mom tambia my mom is a pastor ningo muhora thimu ndimwire iko hivi na hivi akinjira ni tukuhoya mark you my mom na daddy mainiro hawakuwai patana o matirimonana as in ata I think the spirit I don't know hawakuwai patana ndokire kuona atiriri igisa na mwangaza kanangi asies patana tondu my mom she's a very prayerful woman na nitwahoire muno tondu ohoro uyu na hapo ndipo nikakuja kunjua mwenye na kana yeye hena tumaundu areka njuri nagio na mwiri we mukaka erina ndeka tumaundu tundageria gu connect ngiona haha asa nika tro 2024 riu tro 2014 sorry 2014 twakinya kindu mweri wa gatandatu wa kanana ngimwira asa ujawai taka twende nyumbani wazazi wako wajue kwetu nyini ngwenda umenye ndi kuria njareiro na kuria ndaumire
Na kama hataenda kuona nyumbani, mimi am not ready to stay in this marriage. Nindamwiririe uguo. Anganyonyirie angata jokes ki. Riu ni rita rĩa kerĩ ũramũririkania. Mweri wa kanana riu ngigua ngoro yakwa aca ndingĩhota kũmĩrĩria rĩngĩ kĩhiko gĩkĩ tondũ niĩ nĩ nyendete Ngai na nĩ ndonire kuna ungumania ũrĩa wĩkagwo itekũmenya. Koguo mweri wa kanana niliopt kutoka kwa hiyo mboma. Niliopt kutoka. Nyingi thingetha kanyumba mwena wa umoja, by then twikaraga Fedha na ngikombora 1 bedroom na ngioya ndari njigirwo saruni na ngigikua few things ya saruni nigetha ndagithie hote gusetu. You see, so mimi nilienda jana ikara ndekarire thuko 2 days. Ndekara thuko 2 mathe akihurira thimu akinjira nyata ndeigwa tondu riu nyahurirwo nyero ni muthuri wakwa. Akinjira nyata ngimwira uguo weigwa niguo kuhana. Akinjira aca wini toko. Ngimuja turaria ata akinjira hapana tutongia kwa simu. Nataka nikuje hiyo Nairobi tuonge. And my mother came. No akinjira sikunji huko. Mimi huko kwako, mahali huko sikutambui. Nataka tukutane wapi? Kwako. Ndari na otherwise. Na aroka na muthuri uyu ndari athie ndari athie kwanyu. Ndari nĩathiĩte bidi. Nĩathiĩte kwanyu. Nĩathiĩte na murata. Nĩathiĩte na murata. No aciari make. Okay. Koguo mamunyoka na akinjira tuguthie gwaku ndiguka kuri ori thaici. Na ndiari na choice. I had to go there. Tuka have a meeting. Na muthuri wakwa akiuga nyegucenjia. Toni ndakiugire 1 2 3. Akiuga nyegucenjia. Uga nyegucenjia kabinda kau ndathie thuko ici 2 ndianaria ndianakoma ndigwaga ndi disturbed. Nindonaga ta ndahitia nindona ndamuhitiria nie hakwa. Koguo I was very disturbed. Mwana riu ndiakĩamba kumutiga na mwiritu wa nyumba nigetha tuke riu guku ni twaria na twangiri kesho nirudishe vitu. Koguo ndathamire thuko 2 akatatu ngikatia ngicoka mbeca cia nyumba ikiurira no exactly sekiro we koguo reke tuge ngiri ta 40 uguo ni cioriire uguo. No ndacoka ngwicira muthuri wakanyonire haiya mwiritu nyarithie kana mwiritu e serious riu no athi angakiambia gwicokera akiona by the way ni ukweli kuma 28 aciari makwa matiwe kwao indwe afangire ruracio na 2 months. Akona ndo meri 2 nyabanga ruracio na nitwathire ruracio ni ndathire kuracirio uri itoy uhoro wa Gikuyu. Okay, I'm too young to know all this mambo na unduire. Nie twabangire ruracio ruru tukihura thimu mucie tukiuria akina mathe nikina kikirendekana. Mathe agitwira tuhe time tumwire tukihuriro thimu tukiro giki na giki nikio kireka atia kirendekana. Na hiyo kitu ikapangwa 2 months. By November 2014 tulikuwa tunaenda ruracio. Kila kitu iko. Okay, ora twathire aciaria matire makinya mucie na riu gwatwikika ni kuracia. Imagine mathire kuona mucie kuracia no horo githira. Everything ilifanywa mara moja. Yakiambire mamenyane. Uguo gwathire. Nugo makiamwire kana monire wega. Wariamwa hivyo na nyina tondu uhoro wa unduire ndiakire njui muno inyi ndugaga ruracio no rora. Kati aciari aku mari okay with that. It happened in yeah, sawa. Na tugithi na tukiracio no uhoro githira. Uhoro githira. Nitwingira 2015. Matiga tubesa twega tondu mathenya hiro tubesa twega we iria cia kucigista ni acokiri kwanza acanda ya cokia no nyatika ka 130 nyatigire ka 130 na hena mburi hena twindo tutu tungi tukorogo ho lakini maindi acha nikwambia ni kuma ruracio ruu ni ndambiye kuona maundu very weird tondu twaracia November 2014 twingira 2015 na 2015 ni twatanyite mweri wa gatandatu riu twoye aciari makwa mathimageka atia makamenye kura ndahikire urugo twabanga no ndo ucio nginya umuthi uyu kahinde o mwathi kuraciaria aciari ake ni matiathire
Mwathire nao aciari make tutiathie twaracia gwitu twaracia aciari akwa matiri mathi Western koguo ni twabanga mweri wa gatandatu 2015 namo mathie makamenye kuria ndahikire undu ucio nginya umuthi uyu ainge waifanyika tondu wa riri muthuri wakwa twingira 2015 na muthuri wakwa 2015 mweri wa gathatu just 3 months muthuri wakwa nyagire na accident age na accident noiwa ni ngukwirite ni senior arutaga ari senior accountant koguo riri agire accident it was very tasema anje tondu aikua it was a fatoma tondu accident ite ari njega uguo tondu uria mari na Kenya pasire na Kenya umire mfupa iko hapa kwa shingo imeshikanisha mkono na shingo na nyagithire Mata hospital na agikirwo cuma na akahil na kapona na kapona muthenya uyu aragi accident to walikuwa anakuja usiku kutoka Western muthenya ucio nyambite makona na murata wake mundu murume etako Collins ari mujaruo na ni mabangite kuruta wira hamwe ezin kufanya biashara pamoja koguo ni makoretwo mahingura a company with this gentleman a joint company koguo nigetha oke kugia accident ni makoretwo mabanga ku import indo kuma Dubai na nime nginya nime facilitate kila kitu koguo muthuri wa kamuthenya agire accident niguo indo ya ma importagi ndio cia kinyaga Siriland that night Siriland Eldoret that night ndio agia na accident ndona drama started from there drama started from there indo ni cia kinya muthuri wakwa nyagia accident twathie twamugira nginya Nakuru utuku to twahuriro thimu thinya na cio tuku simu mwenye simu amepata accident na iko mbaya sana na matwaro provincial Nakuru koguo ndethire ngari utuku ngihura marafiki ngiora mundu ekondwara na kuu kuthi kumugira tukimurehe Mata hospital na rata akimurehire Mata hospital nyakomire Mata hospital for 3 months na kumagia hau ugu ni ndacokire kuona the other side of my in-laws haha mbere they were very good to me they are very good people in fact ndiari ndingiuga uru wao no accident yekika muthuri wakwa nyathie nyakoma thibitari iyo bill ni mimi nilipa ukumbuke hivyo I paid the bill na itiari bill nini nikalipa peke yangu nobody helped me nikalipa na kutoka hapo aciari arata ciaranĩirio namo mahanie ta mambia gwika atia kwehera na hau niho nguga wa down for kana ngumita atia started from there muthurire karwa rondo ndeguthiwira riu nyuma thibitari na nyoka mucie no ndakikihota guthiwira tondu bado najua kitoka hosi kwangi nini kabisa ajari cover so hii harakati ya kurikava nyahuriro thimu kuma wira-ini ahuriro thimu nyerirwo kana ahana uguo ahana kana ahote gwikinya ofisi akiuria niki akiro hihi we aiko no ahote gukinya ofisi kuja nyacokire kuhurira kurigi wake uri ari munini wake no riwa ari senior niramurege kai kurathi ati akamwira iko hivi na hivi kurerikana kunora mataramenyora mathabu mahana ugu niguo kwirwo ni koligi wake na ndeigana guthie ndeguthie niuga ndeguthie na tuikara kindu wiki igiri ithuĩ twahurirwo thimu ni our friend agituria ni muona uguo ndona tukiuria kiko agitura tarorai ngatheti-ini ya Nation Baba Manu na muona kwa hiyo gazeti. Who is Baba Manu, your husband? My husband. Okay. Ameandikwa kwa gazeti 110. Yeah. Niwe nyahurirwo thimu. Ndanathie. After 2 weeks kwa gazeti 110. Nikieka ati hena mathabu mataramenyekana ura mahana wira-ini. Koguo muthuri wakwa tuko tu hapa na yeye ndakwira
ndanahota ku make any move twaikaririo haria mũrwaru ona ndarikabete mbeca iria twari nacio zimeingia zote huko kazi zangu sasa hata sitoi kitu tuinatoa nini so tutanahota ku make any move indo iria cia importagwo ri ni cia randi joint venture ni cia randi na cia randi aromata hospital uyu koligi wake uyu manyitanire nake makihingura company together as a joint company niwe ero riu curikire indo icio no muthuri wakwa ni wari ta no ehana ni wari the key niwe tondu na go chip in alikuwa amechip like 3/4 uya chipite a quarter kwa hiyo ni wari acurike yo man exactly na riu niguo ruye thibitari kwa hiyo nake riu akiambia kung'ang'ana agitwira riu akiambia king'ang'ana hagikinya handu muthuri wakwa aromata hospital ate onye guthie kwetha mbeca handu nigetha tukirie etagwo kiari gukiria murigo gwika kiria exactly riu oyo agithie handu guceria mbeca kwa Cyrone na thi kwa Cyrone nirio no tukuhe mbeca cigana kaundu uke na title deed kana logbook uyu colleague ana pesa ana gari ana title deedithie twina ngari o ithuĩ muthuri wakwa ro thibitari tukinyana logbook enda nayo atwara kiro na ngari no yuke nigetha tumivarie hii gari ilikuwa mpya tondu ngari ino yagurito 2015 January na hii ni mambo imefanyika kitu mwezi wa 4 kwa hivyo ni njeru aya ngari ni twatwara ku value muthuri wakwa ro thibitari ni twatwara ku value na ni muga ngari itigo na ni matuheire 400 ndigetha ithirihia murigo tuke wa kuma mbeca ici 400 ona ndururu twanyitire uguo Collins 400,000 enda ukirie mzigo Collins yake mbeca na gikatia nikiwe araga kile and is into business what is going on ndarakiuga nyarage ya kurehe excuses nilipata mtu akani direct kuna mtu mwenye nataka nindiruna no murwaru rewe ni ongira shughuli the clearance of tutire turakuuka ithui tutire turakuuka ni murwaru ne thibitari mbeca nyaheo 400 okay ndakoro gutamuhire mbeca izo 400 ugo ni gwathire ivo ndivo Collins alienda what twamuhurire kindu murigo ni ukinyire murigo no orira murigo no orira riu ni athie 1 week tutire tuona murigo na hau nyaragia niko huku nilienda akaniambia nikaambia na mgonja alikuwa off wiki igithira kweli I don't know hata mimi mpaka wa leo I don't know ngeshiriria 1 week murigo no ora na Collins nyathama kura twamenyaga nyaraikara nyathie amendisapia na simu imezima murigo no orira ugo hena 400 he mbeca iria cia muthuri wakwa rutese cia indo iria ciroka ugo ni mbeca cigana ciathie nyanywa mai wakwa ndeigure akiuga ni 4.5 iria igereire murigo-ini ni 4.5 plus ici 400 ciathie ngari ni atigo ikuria thiini tutire na mbeca nginya cia kuriha interest ngari itu yokire igithie yes ngari no meka mathabu matwire no tumuheire 150 and you surrender the car na tutiare na choice tutire na bia tutire na ke tulipewa 150 mundu mararuta business yo no ni muratae mundu uyu ni mureta na ni workmate are sales person in the company my late husband was working so my husband was a accountant this gentleman was a sales person na magika korambo akiona itaingiana sababu huyo already akona clients in fact nigetha nginya tugina i mambo ya enda pesa ndio i enda augite indu icio cikirandi ninjeterere kogo turoka ciendetio twikite atia kogo tutionaga ta big deal tucoke haha kurerwo ati muthuri waku ni atuika wanted ri maundu marekika o ihinda rimwe kana was it before pesa ni ciathie 400 then undu uyu ugiuka ni pesa ciathie company twatiganaga yani ilikuwa hii after after tutiaya ndenda kumenya atiri mbeca 400 ri nicio ciathire mbere kana undu uyu ningi ugicoka ugiuka nicio ciathie mbere niuga ari thibitari ndaumite thibitari ndu agicoka gukorwo ni wanted ni unyuma thibitari nyakinya mbeca ni thire mbeca ni ciathie ningi ni no areherwo kiundu kingi ona
ona mũrigo rĩu nĩ mwarĩkania naguo nĩ twarĩkania naguo tondũ ona tũtihota kũmũkinyĩra namba nĩ mũtenja na mũthuri wakwa ndangĩhota kũmake any step tondũ exactly ona ngari angĩkĩmove you know tũtaikarire harĩa mũthuri wakwa ahanire ta nyanyitirwo nĩ ngũmbĩta depression ni shock mimi ni mgonjwa niko kwa gazeti natafutwa hii ni mali yenye kishughulikia hii mambo yote imeenda hii ni pesa hii ni gari kila kitu imeenda na turaria in a span of hata mieri 5 itari mithiru itari mithiru tumaundu tu twekikire mieri 5 itari rathira koguo ngienda yarahire ndona na challenges started from there ni ndakwira nginya wira-ini gwakwa ni ndendagia tondu ndari na kinyuthi very executive na ndari na saluni na ndari na cosmetic na nduka ici ithatu tondu ciari different the three shops ni ciarehaga tubesa before no ndakwira na maundu mamambiye gwikika ni twanyinaga muthenya ngia tutari turenja mundu kinyuthi kini kiaheagwo na 200,000 in a month ni customer mataroka kana riu ni gakinya handu nginya customer matiroka aya riu amure ikinya ta kurathi na mbere nyi ndonaga ni ta drama ta cinema tondu ndiageragia guconnect nya ta kurathi na mbere so tukasturago nyumba twaikaraga ikambidi sasa tuhame na guthama tutire na mbeca cia guthama by then turaikara fedha fedha ni ho twaturite fedha ita kwina estate na that age tumitaga fedha na kwa nyumba manene iguru na thi tondu tutiari estate thiini twari out of estate na twaikara kanyumba kega tondu twaikaraga a 4 bedroom maisonette na nyumba twari hangiri 35 koguo ningukwirite hara kabere nyitu meisha tutiari tutigana ngoma kienda guka kuingirira kihiko ikana kuingirira ndui tumeisha tutiari tuturu nona ndarekereria family ndarekereria family riu ni twathie uguo ni twangangana na muturire muthuri wakwa agirirwo nginya nyumba ni borithi kamaragira mundu murwaru kahonire mamugira nginya nyumba ndakiandikira ni wanted ni moi ni murwaru ni maragira accident mena information ya kila kitu the whole they came 7 of them na AK47 yeto AK47 na magioka na makimuruta moka mamuruta magithie na mundu murwaru kan what is going on moka ai mambite gutwitia ni matwitirie mbeca I think hii mambo yende chini ya maji okay I don't know nimetire mbeca cigana kaundu of which tutiari na mbia koguo hatari na option nyingi tiga gwikati akomukua muthuri wakwa akuo ngikeja komuma thutha ngero hapana we madam nyusiku angalia mtoto huyu ako safe ako hapa Kayore muthuri wakwa ndamwethire thuku ithatite ndamenya kuri ari ngithi Kayore ngithie Embakasi muthuri wakwa coka kuonekana railways kuruko ndathire kumona the third day ndathire ngimukora police station kana ko railways ne ko railways ye kwi police station kwi police station Kayore atwaria okay nyi nderetwe ekuthi Kayore no ndamwetha Kayore Embakasi nyi ndamukorire railways so hapo ndipo akapatwa na kesi nyi ndonaga takorota ndirarota noreke njuge ngai no munene tondu kou no nitwonire ruya na tukikimuhe wira tukikimwira aya sukumana na kesi ino tone hare gutukinyithia na ogwo anyitirwo nyandikirwo kesi yake andikirwo hena mbeca nyingi irabatara itaronekana 18 million 18 yes na kesi ni yeyo muthiri wakwa nyandikirwo kesi twina ruya na nigetha hote gucira enja nyetirwo milioni 2 iria nginya siringi 2,000 we don't have don't twenty milioni 2 but wacha nikwambie a friend kana a very close cousin of him alitwa the 2M the family his family they were well akamtoria the 2M tu alikuja wakatheruya akaongea na akaenda nini kesi akaambiwa hapana the 2 million is too much wacha arudishiwe moja ibaki 1 million of which it happened riu ni tuma hau ugu nyarutirwo 1 million well ni ta board
Nĩ ta gũcira ti mũtu. Nĩ cash bill. Nĩgetha thiĩ na mbere na gũcira enja. Na nyagĩthiĩ na mbere na cira. Na cira ũcio mũthuri wakwa agĩũka gũ-pass. Iyo tunaongelea 2015 na mũthuri wakwa a-pass 2019. Koguo a-pass kesi ĩgĩthiaga na mbere. Ndirikana kwĩna 1 million yagĩtigirwo ku. As a cash bill. Rĩu duration nĩ ya kuma 2015 to 2019. It was a nightmare. Tondũ nĩ tũma nginya kũrĩa tũikaraga, twambĩrĩria rĩu gũcoka na thutha. Tukiuma nyũmba-inĩ ĩno, tukietha kanyũmba kanini, gwetha kanyũmba kanini no mbeca, tũrendi indo cia nyũmba nĩgetha tũhote kũ-move. Yani kumagia hau ũguo. We moved kutoka a maisonette of 4 bedroom mpaka kwa single. Yes. Na tukimove haha tukiingira haha turanyita kira kĩ nyũmba tukendia tukahota kũrĩha nyũmba ĩno. Yani we moved tukafika mpaka kwa single room. Mũdrainirwo biũ kabisa. Mũthuri wakwa nĩ senior accountant na wĩra ethire agetwo interview akuna chenye na succeed. In fact kuna athiaga kero you are more qualified. What? You are more qualified. Hatuwezi kuweka hapa. Akambegia hata kama ni ya udriver mtafanya kero hapana, you are more qualified. Endo tafute kazi kulingana na masomo yenye umesoma. 5 years akwaifanya kazi. Remember nĩngũkwĩrĩte the family nĩ yahanire ta ya tũrekia. Na hau nĩho ndokire kũmenyera atĩrĩrĩ. I think tũkoragwo tũigĩtwo haha kana tũigaga andũ hakuhĩ na ithuĩ rĩrĩa hena kĩndũ tũrarĩa. The moment hakuna kitu yenye unakula harĩa ũguo nyũgu hatirĩ nondũ. Rĩu watu wakatutenga family makĩhana tamatutenga reke njugie ũguo tondũ his family yarĩ na uwezo wa gũtũteithia 1 2 3 kũmũnyitĩrĩra. Yeah. But nĩ gwagĩthire ũguo. I'm telling you we survived because of the grace of God. Mũthuri wakwa nyanyitwo nĩ depression na ndĩgũkwĩrĩte kuma 2010 ndahika 2008 kuma 2010 mũthuri wakwa nyako ni family akona diabetic. So all along amekuwa akinas nini? Iyo ugonjwa sukari. No nĩ twagereire ku manage na irio wake ũtiarĩ mũguru twa manageaga na irio. No the moment maũndũ mambĩrĩria gũka rĩu nginya kũ manage tũtingĩkĩ manage ararĩ o kĩrĩa arĩrĩa. Sukari nĩ wambĩrĩria kũrehe complication nyanyitwo nĩ depression tondũ imagine wĩ mũndũ mũrũme ũrarĩ na gakari gaku ũrũmaga ũgathiĩ wĩra ũgacoka ũrarĩ ũkĩenda gũthiĩ handũ wĩna mbeca ciaku rĩu nĩ ũtuĩkire unaitisha akashikwa na depression. Yes. Miaka ĩyo 5 nĩ twagiana as in nĩ twagiginyana. Harĩ mĩaka 5 kana gathire cukuru gaka kana kana nĩ gathire cukuru na nĩ hakinyire handũ rĩu mawĩra makwa nĩ marega few nĩ marega. Mawĩra makwa ngĩkora in a duration of 2 years hatirĩ wĩra wakwa watigarĩte. Tondũ wĩra no nginya ũrĩhe nyũmba cia wĩra. Hatirĩ wĩra watigarĩte. Everything was disposed hasara. We disposed everything hasara kabisa. Tũgĩtigwo tũtarĩ kĩndũ. Koguo 2017 nĩndacoka kwandĩkwo. Nĩndacoka kwandĩkwo na ndambĩrĩirie kwĩyandĩka 2012 no rĩu ndambĩrĩirie kwandĩkwo rĩngĩ. Exactly. Rĩu no nginya ndĩngĩgetha 1 2 3 tondũ mũthuri wakwa e nyũmba na ndarĩ na ũndũ ũngĩ na nĩniĩ ategemeire. Rĩu hau ũguo hardship mũtũrĩre ũtiarĩ mũhũthũ na hanini na nĩndekorire nĩndaingĩra God. Nĩhagĩire mũndũ in a duration of kutoka 2015 nĩhokire mũndũ and I think ngomanya akorwo akĩmenya marĩa ũragerera na nyamenyaga ũrĩa egũka. Niĩ tondũ tũtirĩ gĩa kũrĩa nyũmba tumendaiwa rent atuna nini atuna mtu mwenye tunecariria o niĩ nĩhokire mũndũ na akĩani approach a man oka kũni approach ngĩhana ta ndĩngĩra box. Sikuwa ever cheated on my husband. Yeah. But huyu akakuja akani approach
na nikaingia box. Aria client tondu my kinyozi yangu ilikuwa very executive, ilikuwa inakuja na watu mmoja wega pio. Na riu nyonaga kamanda muyu sawa. Na riu nyacokire akiuga story nyata kwathire muthuru wake nyagire accident ki ivo. Riu ankarigwe na ga story. Riu nake akimenya urego eguka. Agiuka akuja anishike mkono anisaidie. He called me, we went somewhere, we had a cup of tea, we talked. Na gikija ko kuno maundu mahiana I'm ready to help you. There is otherwise. Yes. There is otherwise. Na ni hakinyire muthenya akinjira nao. Today is the day. Leo ni leo. Leo ni leo. No nginya tukome nawe. Na it happened. Tugithie kuria mwathire. Okura twathire. It happened. Na tugitigana nake nyanjirire welcome to my world. I didn't knew what he meant. Mpaka wakati nilikuja kujua venye alikuwa anamaanisha kana ndarwarire murimu wa mukingo. Yes. What? Tondu mutiahũthĩrire protections. No, we didn't. Wamwĩtĩkirie ũguo. It just happened. I was not prepared. Na I think wakati ule uko na shida ufikiriangi. You don't think. So it happened and I was affected with HIV. Wacoka kumenya ri kana hii mundu cio athii mutionani. Unadiana ikara muno 3 months ndio nilijua. Ndambia kugio muno ni infection. Na the moment ndaga infection ya huku chini, wakati nilikuwa naenda kununua dawa kwa chemist, nilikuwa naenda after week imekurudi tena. Na kunya dawa siku 3 after week hiyo itchiness nini imerudi tena. So huyo mtu wa chemist akaniambia, unajua status yako? Umewahi pima? Kamwambia yes, napimanga. Kenjira ofuri tumepima hapana. Kama miezi ngapi? Kama 6 months. Situpime. I willing tupime. Kamwambia why not? Wow. Tukapima. Ilisoma positive. Mundu ni mwaragia for those 3 months ni mwaragia kana athire akiumiria pio. Athire akiumiria pio. Ndagokona kinyothi ringi. Asa. Yathie ndumiria pio ucio riu nake. Nagithie. Na ni mundu agiandithire mundu agiandithire tondu ni mundu very prominent. Yes, so akaenda mimi akaniacha na ugonjwa. Riu ndariga kwa atiriri nitambie bwanangu aje. Tondu muthuri ari okuria nyumba. Nitambie bwanangu aje. Remember it started with him. Now it's me. But mimi sikucheat juu ya mapenzi. No? Ni situation. Yeah. So ngimwira atiriri tondu ngoretwo ngigio muno na infection cia guku na guku chini. Si nyatigira kumugwatia kana gwathiaga ati no ndiretigira no menye muthuru wakwa ni twikaraga kahinda kanene tutari tondu I think maneno I don't know ni twikaraga kahinda kanene tugigacamanya nake. So ngikimwira si twete tuangalie wa status nibo ndamwirire no nyuramenya riu nyine ndiramenya akinjira kwani kuna nini. Ai, kuna kitu kama hiyo nini akukumbali. Na hakuwahi kumbali mpaka wakati alikuja kufariki. Hakuwahi kumbali. So ndio tarajia wiki kana I don't know hakuwahi kumbali twende. No nyende ikarangai. I'm guilty. Ndikarangai. Nilikuja nikamwambia, nikaenda sasa. Since nilikonfirmiwa. Nasaki kumwambia nilikonfirmiwa. So mimi nikaenda mara ya pili, nikafanya na nikakuja na result. Yes. Kimwira iko hivi. Iko hivi. Akiuga. Akinjiri hau. Kimwira iko hivi. Tangu lini? Kamwambia nimetoka na nimesoma hivi. He was somehow mad.
ya ona ndararia nani alinyamazia nyumba nĩ twakiranirie kĩndũ o wiki na hagikinya handũ nyarenda tukomanie ai nĩ gwĩtĩkĩra na nĩ ũyũ rĩu kuhana ũguo nyarenda tukomanie nenda mũrĩkia pana nebu kwanza uende uangaliwe pimwa na wewe kwanza tujue so me I don't understand nitwambie gukomania na ndareti na rĩa ndako ni family sijaanza kukunywa dawa nilikataa mimi mwenyewe ni I was taking dawa my lifetime siwezi so after kuconfirm after 3 months sasa nitwakomania nake no muthuri wakwa akipasi juu alikuwa anaenda sukari ikienda juu anaenda anapimwa hakuna mahali amewaipimwa HIV akapatikana ndirati kuona kiuria niki hihi kana kaweni akioi hata kuga ni mundu uria I don't know hakuna mahali ati alipatikana kwa hivyo so mimi sikuwa naelewa hii maneno yote akwaipimwa na mimi so ona ni athia thimo na yo kimenye status ciake exactly aregire niki na ndi ndakiona dawa nyumba no cia sukari nyonaga iria akinyuaga riu kumagia hau uguo muturire no muritu sukari wake uhambire gutire gya kuria hagikinya handu riu nginya twahoya uteithio kuma kuri family-ini yake makiuga atiriri handu tondu sukari wi iguru muno na angiuka na guku ni mo efficient kuri kwakiwa na guko tumurorere na guku na muthuri wakwa ni gukinya handu athie Western athie ikara kindu mweri umwe na acoka after month maica no maritu tutire turatwika stable na riu ni hakinya was ati nginya kuhe mwana irio ni thina aciari kuma mwena wa muthuri moka matwira atiriri na handu muthina mbere na gutesa mwana na turi murakiuga mwina thina mwana tutingiremo ni kurira rehei mwana na guku mwana nigetha athome muria murikoro stable ni murika atia ni murigira mwana na ta muciari uri ukoragwo wendete mwana waku we always want the best to our children ti undu muhuthu no ni twetikirire kana gitu no kanini twikaneana nikathie Western na gakingeje cukuru kagikara atam guku muturire no muritu riu ni ndandikirwo mbecira nyandikirwo ni 10,000 10,000 nyurari ha nyumba muthuri no arenda dawa mpesa cia kugura dawa tufate ku manage murimu wake wa sukari na diet na riu ni hakinya handu harona uritu koguo muturire no muritu o hau ugu nake nyoka nyagumirwo ni murimu uyu wa sukari hau nake ero riu ikoguo riu amburiganiro ni uhoro wa Nairobi niguo kwiro nyaciari make ukamucie na riria athire tondu ni eguthiru ndatigo ndi wiki Nairobi riu ndatigo ndi wiki no ndirasukumana na maica nyathie na ndeno hoti wa kundeithia riria athire riu no iguru mwana ambite guthi mbere riu nake nyathie koguo muthuri na mwana meku cirore yari gucokie thutha cirore no thia na mbere kana cirore wa ikara no thia na mbere riu tigwitika metikaga after a while ugetika after a while ugetika ningucokie thutha hanini ningukwirite ati ciro ino wakuma 2015 nginya 2019 agikuka gupasi cira wari okuo no waciraga riu muthuri Western mwana Western ndi wiki ni ndire harandiri ndatigo ndi wiki ngangane na maisha na ona ndingiringo itheru ni in-laws ati uka matingi ningi itheru imakwire nawe ugi no aciari makwa ni manjirite onawe uka na guku mucii twambiririo handu tondu muturire nyori tuhi na mai meitika ni meitika na nyingi igua horo wa guthi gicagi utiroka wega nyingi thio na kupambana riu hindi muthuri athie ndi wiki maica no maritu ngikora o ringi hakiuka mundu ndio nikiureka watigo ndirendia nguo mwena wa Karen ndirendia nguo mwena wa Karen na o hau uguo ni hongo semanya tena na mundu
mundu yoka ni mundu njui ni mundu ndamenyaga kuma mucii Okay. so ni mundu wa Kirinyaga na mundu yoka ndakimuhega story gakwa na anjira ni pore muno na njira nyekundeithia otoria okite riu hau ndamba gukorwo na question mark no ni tondu wa thina ngikorwo ringi mundu nyanjitire muthenya umwe akijanya nenda kunyona na nyarenda tukomanye nake onie ngitwara oka gwakuwe kana mwathio handu twathio handu tugithio handu ndona na lesson nimerani ndeithia aba ndeithie nilirani lesson na yule wa kwanza but nireke ngwire situation I think some situations nitumaga ugekora maundu-ini urigawo uthire kana okoro nduri sawa ona ndiamenyaga ni atia tondu ndaigua ni twende uyu naye ameniambia tuthie na ngithie ngiuga no okoro atanisaidia okay ni ngithie ngiathi ndio twasamanirie nake na ika happen tena ririkana ora twasamanirie nake akigwatie murimu wa HIV tutiana huthira protection nake nyoka ni ndahumbo maitho gutiri undu ndirona ni ndaingire ho ringi mbira protection na ndukumwira hana okay mbira protection ndona undu ni wekika na ni twatigana ono muthio ni njiguaga yani maroka magathie in fact uyu riu ni gwakia anjira thiaga muyo kinyete nyumba ningukonda guikiria kindu sitawaisa hau ningukonda guikiria kindu onie ngithi nginuka ngietera njikirio kindu ndianona kindu after 2 weeks nikaanza kusikia dizziness kuira ngoro na ngiuga reke thindore nyata maundu mahiana to ndonyita ndikikorwo ni nda suspectire signs no ngoro ndi muritu kweli ngithie turecira no urituhe apana ndeciragia tondu kahinda gakwa gakona mweri kario bado no ni tondu wogu ndeigua ti kawaida iyo ndio ilikiriki kwa kichwa yangu hata nipime nyingi ngigura that kit I did it na ikasoma positive. Wow. Hapo niliona kama tadakinya mwisho. 2 weeks ici ni aragia. Ndaragia. Okay. Nyakirire. Na nie ndina bitterness nyanjirite nyekunjikiria kindu ndanaikia kyogo na ndina bitterness ngiuga ati aiko wenda ngihurira una ndikumuhurira so nikampea time nikamatapiga so the 2 weeks be confirm ikasoma I'm pregnant. Mundu no ikureikaraga mundu ndiye kurikaraga no guko ni rofi no ndiye kurikaraga ena mutumia okay ni athie nehitha marima yes ni athie nehitha marima riu nyi ndonire ta muture wakwa ta wakinya mwiso ngiona tata ngi mwana uyu ngine aroirwe gicagi ni undu wa hinyaru wakimbeca ningi ndecokio haria ndakwira ni ndecokio ni ndekora oho ugwika ate no ndekora ho ni thina no ngiuga ndirageria gusolve thina ukongerera thina iguru wa thina yeah nilijita kamugutano hiyo usiku ngira Ngai nimewaifanya abortion na abortion hizi ndekire it was not my wish yeah it was a situation nikajipata niko affected na HIV sasa nimejipata niko pregnant with another man na ndiroke ikoini and I'm married yeah I'm married so I was like what's not happening God ni nini hii I was like should I abort nikasema never I said never yes I said never I'll not do abortion again yeah
nilisema never. Reke mwana uyu oke uria agakora kuhana i tugikara nake o uguo. Na ndianaigua nginya kuthura tondu riu ndakonifirm ni ngumuhurira thimu ndimwire iko hivi na hivi. Hanjire just one night it can't happen. Tondu hapenaga how many nights? Mutitwire. Yes. How many nights? It can't happen. To be there. I was like, God, what should I do? Ya rume maigaga no to one night. Yeah, it can't only happen one. once. What? Kwani na happening after? 5 years. Yeah, only once. It can't happen. Ngithio gunginina mwiri. Ngimwira haya. Ulisema anje. Akenjera hai kama ni hivyo enda utoe. Mimi am not ready. Nona nindaugire sitaambuti. Juu ni kitu inatolewa kama hii saa unaekelea kwa mesa. Ebu niambie aitore yangu hivyo. It's a process, iko na uchungu. So it has a process. A matter of death. So me, I was like, hapana, me I won't abort. Nitarea mtoto. No, ndo wanjiraga Ngai am HIV positive. What will it happen? Na in case akuje mtoto apatikane ni mgonjwa. So riu undu ucio ni wahiaga nilikuwa nindagaga thayu. To ndiendaga ku imagine ati no ngie mwana akorwo affected ni ndamureherera. Ilikuwa inanisumbua sana. No ngira Ngai we Mungu wangu nisaidie. Uko na sababu. That is what I said. Uko na sababu. Yes. Riu nindekira hinya uko na sababu Mungu. Mtoto nitarea. Nyingi thina mbere na kunya ndawa ciakwa na ni hakinya handu ni nguciara. Hairakinya ni nguciara i. Muthuri wakwa duration muthuri Western na mwana. Nindarituha. No twaragia na thimu. No. Nindatwikire wa kumenya ati now the in-laws awanitaki hata kidogo. Tondu the moment napiga simu niseme nataka kuongea na mtoto, muthuri wakwa nyatinagia thimu, atinya thimu akahurira afterwards. Akanjira atiri ahura baadaye akanjira atiri tulikuwa na dadi hataki ukiongea na mtoto. Okay. Yes. Kwa tunyirwa mwana. I don't know. So tugithio uguo muthuri wakwa ririkarire kuria ai akiona andu aya ai nita mwisho itakuanje andu aya me able kundeithia but they are not helping kurimba ia tu ndawa this is not enough cause nyandu mehotete manginjigiro na akao ni gatuka kana kawira ka makara you see you start somewhere riu ndarona magiko ugu riu ri hakinyire handu nake akigwa riu mucini kwa hana takwa munogia tondu ni mamwiriire ni tukaguteithia thuko no irathie na hatiri uteithio wiho. Muthuri wakwa akiuma mucie aumire mucie amekite maid yake. Now my family, it's me, my wife and my son. No this wife anjajua benye yako. No hodera iguria guguthie. Anjajua benye yako. Nyanjira nyaroka nyamba gutiga mwana. Na riu nikionekire na wamwira come over. Ndamwira kuja. Ningukimwira ndagoke. Ndi mutumia wake. Akakuja. Natacemanyire tauni. Ndiramaka. Okariu. Ndiramaka. Ona ndiari gongo mufisi atia. Nitaficha anje. Siesi ficha. Ili kitu inaonekana. So nyokire. Na rĩrĩa aje urungamite kunde handu fulani. Arona niwe kana tiwe. Niwe. Akinyona. Akithituka. Akijuja manu. Mama manu. Ima ni bari niita. Nini hii ni mimba. Ngire mwene kumucokeria. Aritan. Amerudi. Aritan. Kwao. Ndarathi kwao no riu nyahura nyathie. Agithi kwi friend yake uria amutwarite gwake uria amutwarite gwitu mwanake. Friend uretire ucio ni murata. Athire kuri murata ucio wake. Nake murata ucio wake ngwicira nyathire nake mwariria akithie nginya riu nya amefika mahali hakuna jambo lingine. Sasa ni anogio ni gicagi. Agukari o mutumia wake. Praise yake ano riu. The only place anaweza tulia ni kwa my wife. Na amekuja nyahinduka. It was not easy for me and even for him. No rianga thire nyare irio
Akiro ni sawa. Iko hivi na hivi. Kuhano we. You just adjust. Yeah. Na tukiambia wikara riu ni ndetha nyumba mwena wa Kayore. Kweni nguka kugira mwana uyu. Riu okanyamba gutiga mwana. No agioka tondu aciari make matienda acoke Nairobi tondu ni mamenyaga aroka kwi aciari ni makinyite handu riu nie ciuko part of the year exactly ria mamenyire ni aroka kwi nie babake kuna ciugo amwirire na ndikariganirwo ithe amwirire ugo wathie uthie na undu ungikahanika ndukanacokio hapa. Those were the ones senye babake alimwambia. Na mzee wangu akaona juu nyinyi mutire no teithio wakwa reke thi kura ndingio no teithio. No ria muthuru wakwa okire riu ni twambia gwikaranya nake Kayore ndi almost guka kugia mwana. Muthuru wakwa riu ni akorete riu ecokera akiona ni gukuria atiriri kakunjuria kai kwathire atia. Ngimwira nirijipata tu kwathire no na these were the results. Undu sote kumukenya ndekungutha ndekunjika atia no nindiramenya kwa hati yake hivyo sivyo venye angependa lakini isafanyika na ndenda kundu angithie koguo nie haha no ho angionire angikara ona kuhana uguo no ho angikara koguo ni twikarire na nitwahotire mwana nyagiukire riu uria western ni maorganize na brother yake mwinake no ayo kana riu andi ndiragie mwana uria atigo gicagie aciari matirenda marenda ikare kuu koguo muthuri wakwa mabanga na brother yake oya mwana ucio uyu aroka gwaku no yari mubango aende hivyo ndi wakuja wapi akuje Nairobi mwana nyacoka koguo twinie muthuri wakwa na mwana ucio witu akoni arathire na mwana wake ni athie nake nyoka riu nyi ndagikinyirirwo ni ngugia mwana riu no nake muthuri wakwa riu nyatwika mundu wa kanitha kanitha riu ndegutira riu nyona I think mundu nyakinyaga handu akona naho the best place ni hega riu nyatwika mundu wa kanitha nyatambia kuthi kanitha nyini ndoka ni ndaheo mwana ndikariganirwo mwana ndahero ndikayore mwana ndahero thibitari etagwo provide health center I think something like that no mwana ucio ndaheo na njira ya CS tondu na first born no CS no believe me or not ndemucire CS ndinukire maguru utire besa distance iyo ni distance onge walk kindu 20 minutes I walked for 5 hours. Who is carrying the baby? Muthi wakwa kuire mwana. Okay. Our first born agikua kirai. How old was he? Na bagi. At that time. Kalikuwa tu ni bado ni kadogo tu batikanesa beba. Alikuwa 7. No kanini no nige gukua bagi na karai na ngiheo icio akiriona wega wake ngiheo ifuri ndo kiringi na ifuri. I walked for 5 hours handu hakuo kuna 20 to 30 minutes. Yes. No ndakinire nyumba. Leo I think kutoka hapo muthuru wakanga nyonire nao I think mambo sasa mimi kama mambo yangu imefika mwisho kwa hii dunia nyanyitiro ni stress zaidi tondu kile yako na tutire hakuna chakula wainuka nyumba muciire tutire yako ndangehura thimo kwao nona auma kwao atia in fact akinya nginya underwrite namba okona ndakire na mbia akinya underwrite nginya namba ya baba wao na mami wao ndari na namba alisema ataki any communication with them. Yes. Riu ndoka ndaheo mwana maisa marituhire fiu ona gwitu matengihota kutuhe uteithio kurona thina twangangana na muturire no muthiri wakwa agioka kupasi mwana wakwa ari na mweri umwe na wiki 2 ona ndaikarire ndanaikara no nyine nderire ngai atiriri no okoro ndwanenda undu uhanike ena kuria niwendaga kumureta moko-ini makwa hindi no kane murwaru ni ararwara kweli okay sasa ni muhinyiririku tondu sukari ro iguru depression akona depression stress una pesa una mtu nesariria ufanye katoto kengine kadogo kamekuja so stress ni mtoto shule I'm telling you stress riu arwarire wikisi 2 na the 2 weeks ni swali aligonjeka akwa iongea na hapo ndipo mzee wangu akafa arwarira ko mwenake arwara twinake
Yes. Athi thibitari mwenake. Ona twakomire sawa. Rucini nigetha okire okiraga tene akandugira cai. Ndanokira. Ningirigo kai kuthiria ata mathaa mathire muno ngiukira. Ngimuya niki akije hindirigo gukoma. Do you know huyo mtu alikuja kuamshwa hapo kama amembembwa na tulilala tukiwa sawa. But alikuja kumbembwa aisi njiamusha, aisi njipeleka mpaka kwa choo. Yani within hours amekuwa mtu mwenye ni wa kumbembwa. Exactly. Kwa muthuri wakwa arwarire wiki igire twaturite Mama Lucy Hospital no agikwireire mbagathi. Muthuri wakwa ni akua. Na miario arari nayo nigetha gukua miario yake tirari miario mega. Nile ukiwa umekosewa na mtu, umekasirika, uko na uchungu na watu, kuna miario aragia riu nyari na miario iyo. Unanyeraga our son atiriri. Manu is the name of our son, Emmanuel. Manu, una shosho, una gicagi, the family ni hitu, atuna mahali pengine. So miario ni aragia. Kwa kuru nyapasi, namba cia ciari make nyafutaga, nyafutire, na hau ni ndokire kumenyera the biological mother. Yes. Sikuwahi mjua, sikuwahi muona. Yeah, mzee alikuwa na siri zake cause hakuwahi niambia. Aliniambianga aliachwa akiwa mtoto, akaachwa soso. No nake mamu nyakinya riu nyoka nginya Nairobi. The biological nyoka after akua. Hindu arwara the 2 weeks. Koguo na riria okire akinjira iko hivi na hivi akinjira maundu mathire na mbere muthuru wako na ndaremenya. Ezin ndaramenya koguo akuire muthuru wako atekumenya ka uyu nyanjira kwelwa maneno connect atia nake ta connect uguo riria acoka Nairobi kuma Western nyona gutire family hatire mundu aramunyitirira either step brother akatafuta step brother. Kumbe huyu mamake biological he used to the mzee used to go Western anaenda kwao na anaenda kutembelea the biological mother bila mimi kujua all along the 10 years. And why? I don't know. Endaga umenye uyu ni mami witu uyu. Riu nigetha njuke kumenya njira atiriri mother ahurira step brother na ikafika sasa mama wao ikarite taikarite wega kana what was the reason? Nyina ni riri kwa thiri atiriri what happened? Nyina ke muciara ari kira 7 ithe niwe ni doctor ari university akiona na kahiki koguo aciari ma father in law makirega mwiritu tondu ti muthomu. Okay. Koguo mwiritu agithie na akigia mwana na akiambiria kurera no uhoro wake mira angekana huyo mtoto alimsumbua kugonjeka mpaka akapeleka. Sasa hiyo yote napewa na mother in law na biological mother ndiara nielezea hiyo yote. We didn't knew. Unaona? Koguo anjia twarire mwana uyu ewa miaka 4 nilionire nyego kwa moko-ini make na ndawa tu nikupeleka niragitwarire mwana. Koguo mamothe nyekunjira of which muthuru wakwa ndaruma njirite na nimonanaga nake na nirigo anjirire atia anjiraga nyina amutigire mwana wa nyondo munini na agithii. Ona ndoe kuria. Exactly. Koguo ni mundu onaga. So atire noko ni kuhenetie reta kuguna ni feature. Hani hari na some secret, lot of secret. Yeah. Kuso kindi thutha ni ngwirire ni ndonaga kwina undu wogo nginya mwiritu agoka wa kuria magithia kuthondekero. Koguo kwari was some issues. Exactly. There was some issues. So muthuri wakwa nyapasi ndimuciire hakuna chenye tuko nacho na niuga ciugo icio eretwo na ithe na nyokira akinjira koguo rira apasire thimu yake ngioya ngihurira aniko yake the brother to the dad ngimwira nilikuwa na muupdate iko hivi na hivi amegonjeka nini iko hivi na hivi so nindamwirire imefanyika hivi asaga ugu niko methire ngari hash nigetha magire mwiri step mom yo biological gwakwa ako kwangu si alikuja akiwa mgonjwa so nginya mwana wake agikua akue moko-ini make. Yes. Riu nyakua akwira mbagathi na ara ni moya ngari magire mwiri no he uria ndadi wao augite ati undu wekika atwaro rangata koguo mia was very ready kumpeleka. It was like a near that tema mugabite. Yeah. No ni makiukire na makimugira
na lazima ningeenda huko kusign some documents tondu akiri under mimi. ID iko ID yake ya muthuri ni kila kitu mimi niko na kila kitu kumuigithia everything. Yeah, so aciari makwa makinjira atiriri nindendete kuregana mwiri no aciari makwa makinjira atiriri sai una chochote. Yeah. Wewe ni munyonge uko muciiri sasa okwambia unarangata kumutwara atia tondu na kumutwara rangata nombe pesa. Mimi hivyo ndivyo nilikuja nikarelease bwanangu nikawaambia ni Samu chukua. Hau ni hondo nire bahari na muthuri bokite nake mukuru. Hau ni hore atarutiro mwiri muthuri ucio mokite nake mukuru itana mumenyanie alienda around the body. Alienda around akiongea hiyo lugha sielewi. Casket. Hata sio casket bado hajawekwa kwa nini? Ako tu amefungwa tu ametolewa kwa naitwa aje? Hiyo inaitangwa. Hiyo mali wanaekanga watu. So ametolewa tu hajawekwa kwa casket. So akibusunguka akinya maguru-ini akaria ndiramenya nyindi anyitaga tondu the lugha I don't know venye wanamaanisha. Akifika kwa kichwa anaongea. So wakafanya hizo vitu zao wakaeka mwili kwa gari na wakaenda. No before waende tulikaa wakaniambia wanataka kuenda na my first born. Nilikana mwana nyenjetwo nyenjeiro kuria turage jago. Riu makinjira nyabati kuma karithe tondu kuringana na mira yao mwiri no regere bara ni tondu mwana ni mariwanite na ithe. Ngikimera atiriri apana kama ita happen ni ndiari na uru now by the way mtoto atakuja. So they went na wendo guthie ni ndiguthie mekunjira atiriri reke tuthina tondu muciiri wendo mundu wa guka na matatu tuthi tu organize ure ugukinya mo mucie urugo mandigire no ni twatigire majire ndothie urugo ndeiriro no mekwenda gukua mwa kogo ningekumbali wachukue mtoto biashara yangu na wao ingeishia hapo. What I came to see ingeishia hapo. Riu ni manjira matina mwana ndarega but believe me not. Mwana ucio ugo tumire mbaga the hospital tugikinya nyumba Kayore turirara mama Lucy. Aya ni arwarire ni arwara. Those things do happen. Sina kuangalia urande ngiuga ni riri ni otakwa ni gongia njira na hau kafere mimi ningekwambia ni movie ningekwambia ni drama lakini hizi vitu mimi nimewitness hizi vitu ziko tondu mwana oro basande tumbo ndio ilianza kumweta karara mama Lucy na ikakuwa 2 hours mwana agithi na mbere na kuthiraize kuheja ngimahorera thimu nao bado masisi hatujafanya no mwana riu nyambiria amegonjeka nini nimakuwa mwiri after 2 days after 1 day nilijiona nimewekwa kwa group ya uhoro wa mathiko ngikirwo group ini ni Aniko uria twa communicate nake anjikira group ini the nyanya nikaona the same Aniko mwenye alinieka removed you that was a red flag. Undu ucio kingia muno niki nyuma group ini na nimanduta group ini niki na kutoka hapo venye walimbemba tu mwili the father the mother the brother the sister no one communicated to me. Tukuthika muthuri riu ndihota kuthika muthuri tondu wariri sina hata pesa ya sina magotiga Nairobi hata ya kutoka huku niende nikazike bwanangu sina. Na kuna ile kulikuwa na red flag awanitaki. Hizo vitu zilikuwa zinanisumbua lazima nifanye nini. Nao aciari makwa ngimera inywe no muthi no magicokia mecira na thutha makinjira atiriri ririkana nginya Western kwenywe sisi atujui ni wapi atujoi kanyangisha miguu yetu huko na sisi twe athoni ithuĩ twĩta athoni tutibate gukinyanga kama atujarikwa uguo niguo my mom anjirire kwoguo matena hota guthi mathiko onao kana gaka karwarari tucoke hau ndire bathi thibitari nimegukagira kana muguikara onako matigukagira ndiwa nginya mathiko ndira hota nginya guthi mathiko ndikwathika kana gatina thika baba wao asaris mathiko ni mathika no ndina thika muthuri wakwa na ririkana ndi mundu muracirie ndi muracirie ni ufati kumuthika no rundi na muthika no horo wa thira njira atiriri ndigugutiga Nairobi ikoguo amba uke athiakani nas juliko
Musiiri. Very weak, sina chochote, sina kazi. Nyingi githi gwitu gicagi. Ugu ndathire gwitu gicagi, the family they did communicate to me. Na ikafanana kama riu nie ma ndatigiro ndarigago what should I do? What should I do? Kuringana na kimira kia ufati gwika ni ndarigo nyate gwika na ngarigo nitapigia nani simu anjire kuthiaga no me I don't know, nilikuwa kwa giza, my parents wako kwa giza, so it was only me with my God. Nikaambia we Mungu tu nisaidie. So tukaenda nyumbani, nye musire ndikara mwaka na nuthu. Ongihuragira in-laws ngam riu mathiko ni mathirire. Riu ndimeraga mwana ndarigwa wega, makanjira atiriri, mama manu hakuna dawa. They used to tell me that hakuna dawa. Dawa ni hiyo tu mtoto uweke kwa gari akuje. In fact sio mimi nimupeleke. Manjiririe nyine ningihota guthie tondu ndianathika muthuri wakwa i. Riu theci ndingithie atifati gwikirwo mira. Nigetha ndikubalike pale. Nifati guthie gwikirwo mira. So, mila zao. Yeah. So, ni vizuri nilirisi mtoto nimweke kwa gari huyo mtoto ako miaka ngapi? 7 years. Yes. So they used to tell me hakuna dawa, hata ukienda wapi na ni mandathi akathimo ithimi ciothe cia. Kwa mara kuone dawa ni ithuĩ kihonia ni okay. Dawa ni mtoto wetu akuje, mtoto wetu ayesirelewa ije. Okay. I'm telling you aya ni ndaturite na machozi. Tondu wa riri ni ndarugaga ngekiririo thani-ini gucigirira metha-ini tu uguo mwana gwagathi. Anaanza tu kulia tumbo. Na sio tumbo, alikuwa anasema kitofu anasikia inavuruta ndani, alikuwa anasikia hivyo venye alikuwa ananiambia. Mwana henja enda mureki. Mwana uyu no kuthika undu moko-ini makwa. I was very confused. Should I release the child? Lakini ile tu rafu ya mama kwa mtoto wake aingedukubalisha. So nilikuwa tu hapana. Nyorona atiri ndarekereria mwana ndionaga mwana wako haya ninge ha you are fearing ingekuwa. Exactly. Hiyo ndio nilikuwa naogopa. So nilikuwa very confused. No ngai ndo mwihoki kunde tondu mwaka ni wathira, mwana agituragwo nenda, ongiragwo wachiria mtoto akuje na ngai ni mwoka gutondu ndeo ni yakinyire mwisho. Akafika mahali no na kuhoya ne twahoya. Mimi nimeenda churches mingi kutafuta Mungu. No ni ndonire Ngai iguru ri mwana uyu. Amen. Yeah. So mimi nikarundi Nairobi kuhaso tu cause life has to go on. Ndina ciana ici muthuri ndariho na ndirikira ndinakio. Nikicoka Nairobi na ngambiria haso. Yeah. But wacha nikwambie. Ora nijua nyatiriri. Now it's 10 years. Tangu 2015 wakati mzee wangu alipata accident, tondu our downfall started from there. Now it's 2025. That is 10 years. Yeah. But the 10 years it has not been easy. Yeah. Mimi nimeishi maisha ya mbega. For me to eat I have to kuomba. That's my life for 10 good years. Na riu ndagiciragia atiriri, okay, muthuri wakwa nyage pasi ni sawa. Ngai ndeithia ni hote ku move on, but wapi now this year January hapo ndipo mambo sasa ikakuwa mbaya. Nigetha tuingire January 2024 kindu mweri wa 10 whatever I had ni tondu wa arrears sijalipa nyumba miezi 2 na ndari na thiri wa 5,000. Kwa hivyo hiyo nyumba nilikuwa nadaiwa 27,200. Imagine 27 na magana meri ilifanya everything I had. Kiti, kitanda, sufuria, kila kitu. Vitu zangu ilikuwa na deposit 2 months. Yeah, that is 2 months na ikuwa na deposit. No nakaguthiaga atia thirikari-ini ino. You have a deposit. Oh, that is, they were dying you 1 month. Yeah, mimi nasema ni 1 month plus the 5,000. So mimi najua alikuwa ananidai 11,000 plus 5,000 around 17k. Yeah. But now ameniambia 27,000. Nikamwambia so you have my deposit. Akaniambia sasa let's tuuze vitu zenye siko kwa hii nyumba ndio tuweze kurecover. Nao mambo ya kuuza vitu second hand. Hata kama ulikuwa umenunua kitu 100,000 una magana 500 nyokwendia.
when it come to selling second hand. Na ikarita Nindaikarite almost 3 years. Indo ciakwa nĩ ciathiĩ. Imagine, ona no ũrigwo nĩ atĩa nĩ tondũ wa rĩrĩ. Tomoka makwaca makamba makarora indo iria wĩ nacio. You know, it's like they are stealing from people. These people are stealing from people. I say that. Ondu nĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ, harĩ nyũmba ĩno ĩ, hena indo twagũrĩte na mũthuri wakwa bado tuko nazo akukosangi 1 2 3 iko tu kwa hiyo mboma mlikuwa mwembe na nindonaga it's like the spirit is still following me for me to lose those items ndiarona ta kindu ndumire nyombe na nguo peke yako. You told them okay oya hii jiai ndamerire sawa no gwe kiendie nyingi ta mundu wa kugura wakasema mwenye nimeita ni kama tumepangana na yeye ananunua hasara. So I was like haya uzeni mimi nilitoka kwa hiyo nyumba na nguo na sio nguo zote. Mundu ruthiaga kwa single mother sikutaha indo ma akoya indo gwe. This is single mother. Ukomereria tufiu kwa indo cia mutumia. Urarera ciana wiki. Ndakwira indo ciakwa ni ciathire. Ni juga wathi urihagirwe eno. You know why don't you release her and go with her things? Yeah, awakukubali. Tonda gukua nyumba yaku just you know he handu maica matindikaga andu niguo njugaga enda mureiki aikoti kuiyuraia mundu ucio ri ndu mwire one tware manwo nawe oya indo ciaku thie kwa amani tu so it happened so bad and it's very painful. Nimetoka sina kazi vitu sina ina ciana igire indo ni ciathie ukwambia ko Jude ciana ni ciahinga aya wathie nyumba ingi no nginya ni gugwetia ningi mbeca riu ni hau we ciana ngitwara mucigicagi ngioka ngikara njunja kwa my friend wiki 3 1 2 3 friends of mine wakachanga ngethero kanyumba na ngikomborero kanyumba kau ndiko ndiri nginya thaici no indo cia gukomera mukondoro thufuria giciko gicungi everything kwa hiyo nyumba nikupewa niko na vijiko 2 karai iko hapo mattress nikambaiwa second hand hivyo ndivyo nilianza maisha. Kana kuru nigathia cukuru twi hau riu tukite hau nitwambiriria maisha ciana cigicagi twi Christmas riu nitoka January riu hau January ni nguhura thimu hurire mathaini ro the step mother ndimwire iko hivi na hivi ndirigo tanginyite mwiso ndiri na school fees na staki manu acherewe na shule ako grade 8 tondu the best thing unaweza mtoto ni masomo. So nikamwambia akaniambia nitaongea step mom kana wahulira biological step mom of course biological venye after mashishi kana adina mugiri disconnect yeah so the step mom nakende gufuatirira mwana wa muri nyagirie kufuatirira no nionaga taguo endaga kufuatirira ni mona ate gukwina kindu ndiri makiri na ngumo muthuri wakwa ari wira muthaka ari na mbia koko ni mona ate gukwina assets kuhithania onake ni ndonaga mona ate gukwina assets okay ya na ria makionire gutire mundu akehe akeheria riu mwana ni twakinya January cukuru ndi na mbeca ndahurira mamu we anjira atirire kenjage na dadi wanyue venya tasema be ready for it nindamenyaga nditambia mtoto wae but I was very ready nindarije na mwana wakwa ndageragia kumwariria nda tagukuco ni mwana nigetha wigue eha nigetha wigue in case angigakinya hau kanyageteke ngiaria nake ngimwira you know what akistaki uchelewe na kusoma akinajua wewe ni mkumbwa ukienda tu yani I had to talk to him nisikie somea ukiwa Nairobi na hata ukiwa ushago alafu uko mtu mkumbwa wewe hata unaweza nitafuta in case of anything unaweza nitafuta wewe ni mtu so I talked to my son mpaka akafika mahali sawa mama yeah ikifika niende au ngo and that was sawa so the moment nilipigiwa simu niliambiwa your dad amesema mtoto akuje tafuta fare hata fare hata nitafutia nikatafuta fare wiki moja imagine 1700 wiki moja nikatafuta fare nikaenda na siwezi mpeleka niliambiwa nikienda huko lazima nifanyiwe sijui mira so siwezi mpeleka nitamweka kwa gari as a parent wathie bathi ni waiga ngathi so coach tondu ndio a bit safer ndariha ticket na hakinya handu riu ara marathire maingire ngari-ini
Ndĩrona kaũndũ kau mũtigane na mwana. Mwana wakwa athire akĩrĩraga. It's very painful. Na kana gagĩtĩkĩra gathiĩ. Hakukuwa na otherwise. No nĩ ndarĩ na ũritũ ngoro-inĩ. Tondũ ndionaga taguo athiĩte gũtũgaria rĩngĩ kana ta gũtũkonana rĩngĩ nake. Ndonaga akienda menda. Tondũ always they have been wishing aende. Na kĩrĩa gĩatũmire kona ici. Kĩrĩa gĩatũmire njigue korwo ndĩ hinya the mother in-law aliniambia, hey mama Manu, unajua sisi ukiwa na mtoto wetu huwezi kuwa na amani maishani mwako. And I was like, that's why I've been struggling. So it's like they knew what they were doing. Hatuwezi kuwa na amani maishani mwako. Na ni ukweli nikiwa na huyo mtoto for 6 years. It has been a nightmare to me. Kana nĩ gakinyirio wega Judy wa Kaneana. Mwana akinya ndaurwo nĩ andiko yake brother to my husband. Anjira atiriri, mama Manu akihistori ungefanyanga tu kitambo. You know what? Maisha huyu mtoto ilikuwa imeharibiwa. Lakini watatuone itakuwaje. Lazima apelekwe kwa kampuni ya baba yake. Now I was like, kwa kampuni anaenda kupelekwa kufanya nini? Na uko hata uko Na nginya muthi mwana ndari anjira what happened tondu ndahura thimu wihuragira susu. Unajua hata kama tutaongea na mtoto susu wako hapo, so hatuwezi ongea vitu zenye maybe ni muulize maswali siwezi. So it's just salamu. So as much as alipelekwa shule, ananiambia niko poa. Ako tu hizo shule za ushago za public ama but ako public na thoma. So ndio ndatigona gaka kangi kanini ngira school fees ndiri gaka kanini gokire kuingira school 2 weeks ndio wafunge shule. Kaigana gaka kanini kako PP1. Okay. Gokire kuingira school 2 weeks ndio wafunge shule the first time. Na nigethoke kuingira school is just a friend. Aliniambia hapana, Judy mtoto atakosa kusoma tukiwa. Tafuta shule. Unajua sasa nilisahama mahali alikuwa. So lazima nitafute shule. Tafuta shule uniambie nini na nini inahitajika. Nitamlipia school fees of this time. Yeah, I'm so sorry Judy. So ukoretwo gikate Judy. Ndikoretwo wira stable tondu hindi yo indo ciakwa ciatwikire cia kunyitwo ni ndanyitirwo ni mwiritu wa gwitu gicagi akorogorwo akorogwo thoko akinjira wira wa thoko ni mwega and she can assist me how to go about it. So akaniambia mimi nitakushika mkono mahali nitaweza, nitakuonyesha soko, uanze kufanya kazi ya soko. So akaniintroduce kuuza hoho. Kwendagia hoho. Nikaanza hiyo kazi December, January. But ilikuwa tu ni hasara. Akanjoera murigo tawangiri 2,000. Kulipa hii 2K. In fact inabidi hata nitafutilie nikope ndio niweze kulipa hii mzigo ndio bado nikuwe kwa soko. So me what I can say, mimi I'm a hard working lady, I know myself, and even those they know me wanajua mimi ni mtu wa kujituma. In fact saizi they come to my inbox, Judy what's wrong, na wewe ni mtu unajitumanga nini mbaya. So mimi najiamini, mimi ni mtu wa kujituma, but each and everything I do it's not working. It's not working at all. All right. Yeah. Today, I'm so sorry. The journey has been very tough. Tondu ndathikiriria rugano rwaku. Na ringi maica ni mathia mageka ati magaikarira mundu. I know that. He muiritu haria munini hihi. No aririe muiritu tondu ni njui rugano rwaku he kaundu ruguthomithetie. Sure.
Andũ ena mĩaka mĩingĩ ũguo na wonete maũndũ we. Ndĩna mĩaka mĩingĩ no mĩaka we no mĩthiangu tondũ nĩ turn 40. Maybe ũngĩndora no wage gwĩtĩkia but nĩ turn 40 years. 35 there. So yeah, I'm 40. So mĩaka no mĩthiangu. And what I can tell my friend there, my brother there, mũtũrĩre ũyũ nĩ gũkorwo na challenges nyingĩ. Na niĩ ngoretwo ngĩgerera ndĩ ndakinya handũ ngakwa ngoro nyũkua ngoro ndagĩka igĩrĩ ũgacoka ũgokĩra ũgecokanĩrĩria ũkona hapana sifai kukufa moyo. Rĩu na ndĩngiuga nĩ atĩrĩrĩ mwĩroreri wakwa atĩ ona gwakinya mahinda ũkona taguo mũtũrĩre ũkinyire mũico taguo tangĩhota kũ move an inch menya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩ Ngai okaga. Mimi as much as napitia sahi nĩ njũĩ Ngai wakwa nĩ ndĩru enjĩra ndianakuja na nĩ njũĩ Ngai nĩegũka na nĩekũrũngama naniĩ na nĩegwĩka ũndũ mũnene igũrũ wa mũtũrĩre wakwa. Mimi what I can say ndoka kwaria rũgano rũrũ it's very ugly. Ukiangalia it's very ugly. Kuna ups and down. Na ti andũ aingĩ mangĩaria ukweli ya mambo wamefanya wamepitia but mimi I've decided to say the truth so that I can save someone who is outside there. Nĩ tondũ challenges nĩ nyingĩ but when you trust in God maũndũ mane makinya mũico na mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere. Koguo ũngĩkorwo wĩ hau ũguo mũtũrĩre ũhana taguo ũgũkinyĩte mũico ndũrona ta ũngĩũkĩra rũciũ. What I can tell you kuna kesho kwĩna rũciũ na Ngai nĩakwendete na nĩma Ngai ndatiganagĩria ciana ciake. One day mũthenya nĩ ũroka kware riũa rĩkwarĩre nginya gwĩkĩre tu ũndũ mũnene ũtũre ugaga nĩma kwĩ Ngai matu-inĩ tondũ me what I know nimepitia mambo mingi but me I believe it's a testimony. One day I'll stand up na niseme nimetoka huku na huku lakini hapa ndipo Mungu amenifikisha. It's a testimony. Nĩndĩraga machozi unakasirika nini but I know it's a testimony. Kwĩna kĩrĩa Ngai ahandĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa na nĩkĩroka gũthundũka one day. One thing I like about you, you're very open. You know, kwaria kũu aria. Na ũngĩona ũkĩaria rĩ niĩ ndijanjaga na njuga tũtijanjaga mũndũ. Exactly. Ũgĩkona karũgendo mũndũ athiĩte na nĩaretĩkĩra kuga I did this, I did that. Ndũngĩmenyera mũndũ meranaga na Ngai. Nĩ kweli. Tondũ ndingĩenda kuga twana tũrĩa twaku warutire no to affect the other tũtũ tũngĩ. Niĩ ndi ũrĩa mwĩranaga na Ngai waku. Angĩkorwo nĩwahoire ũrekeri then life continue. Nĩ kweli. Na Ngai nĩaturaga mũndũ etĩkĩra kuga atĩrĩrĩ hana nĩ ndahĩtirie hana ndiekire wega. At the moment wera Ngai akũrekere we nĩakũrekagĩra na mũtũrĩre kana nĩ wahoya Ngai ũrekere. Nĩ ndĩmũhoyaga andũ ndagereire ũndũ ndekire nĩ ndĩmũhoyaga na nĩ njũĩ Ngai nĩ watha nyingĩ na gũtirĩ ihĩtia inene na rĩnini kwĩ Ngai. Gũtirĩ mahĩtia nĩ mahĩtia. Yes. Koguo nĩ njũĩ niĩ Ngai nĩanjoheire no maya mothe ndũga nĩ testimony. Mũthenya nĩ ũroka na nĩngũrũngama kuga nĩ makwĩ Ngai matu-inĩ alinipitishia tondũ gũtangĩkorwo na mũndũ ta nĩareumĩria akaria arĩa marĩigua mahinyĩrĩrĩkĩte arĩa marĩigua makinyĩte mũico mangĩarĩrio nũ. Tondũ nĩ njũĩ hena mũndũ ekũwatch rũgano rũrũ rwakwa na nĩegũkĩra ne barebare na mbĩrĩrie thabarĩ. No nĩ atĩrĩrĩ she or he sio yetu peke yake. Nĩ maũndũ marakora andũ na Ngai ena solution ya kila kitu na nĩgũkwagĩra nĩ tondũ wa Ngai. My parting shot nĩ kuga atĩrĩrĩ airĩtu twĩmenyerere mũno. You know maũndũ mangĩ rĩngĩ nĩ twĩkoraga na tikwenda. Tikwenda reke ngwĩre rĩngĩ nĩ kũhiũhaga mũno twĩmenyerere mũno. Wahota gũkorwo ũrathiĩ kũnyita rũrigi rwakuo ĩkuoha kana kũregerio akora nĩwoha mũno. Exactly. Ndakũrora ũguo Ngai nĩakũrorete. Niĩ nĩ Ngai nĩakwendete tondũ nĩakũrorete. Na harĩa gathabarĩ mũthiĩte na Ngai waku na no ũgũtwarithia gathabarĩ na harona thabarĩ ĩngĩ mbere ya haha. Iyo kabasi ndibonire no ende kuonaga mwana waku kana ũreciria nĩ ũrĩthiaga kũmuona kana itakahivo. Ũra ndĩngiuga walini promise that mangĩhinga cukuru rokage. Okay. No rĩu rĩrĩa marahingire cukuru first term ndarĩ na transport tondũ I'm supposed to get for the transport
Oh, you cater for transport for him to come of and course, go back. Of course, they are not ready for, yeah, of course. If you want the And, child, then you said the transport. Yeah, ndingĩenda okay mahinga cukuru atakuja sababu Ngai nĩagũkũhotithia ũkinye hau. Exactly, And that is even what setting of the transport will not be a problem. Arafu ũyũ mwana nĩ wakwa onakorwo nya arathomithio kũrĩa onakorwo nya araheo irio CS relax ona nĩ no nyende Ngai andeithie ngasupport harĩa ngũhota. Yeah, tondu nyathirite ati nindamuti kumute mwana no wakwa koguo nindirenda Ngai andathime andeithie hote gusupport mwana wakwa nako ni gukuraga kuo ibuku niria you see no nyende gusupport mwana ucio nigetha unagikuraga ndakanone taguo ateirwo ni nyina. Yes. Yeah. Thank you for sharing your story with us. Yeah. Umiriria cio ni twakena muno. No heane namba yaku ni mundu kwenda igukinyira na njira o yothe. Okay, namba yakwa ni nguheana kuri mwiroreri na tukirikia he undu ndingĩenda kuga ni ndimwirire haria mbere am HIV positive and with HIV positive ndubati gukorwo ati ni wakinya muthia wa muturire ni tondu no nginya tuthi na mbere na muturire uyu. What I can tell you tutikahenyo guku nja ni tondu andu ni arwaru wana feature tondu rutani hakwa ungindora ugo urandora ukona ugo hana I'm positive na I can't affect someone ndingĩgwatia mundu murimu uyu ni tondu I have been faithful to my medication ningoretwo nginya ndawa uria kwagiriire koguo CS affect mtu na HIV lakini I'm very cautious to what I'm doing nigetha ona nyi ndigagitungane na other germs from somebody else ama from somewhere else koguo tukue makini sana. Stick to your partner. That is what I can say. Stick to your partner. Tondu HIV it's real na ni murimu moru. Lakini ukijikumbali life it will be very smooth. Mwiroreri wakwa ningũneana namba yakwa ya thimu na niyo 0722691783 ningũcokera 0722691783 iyo namba niyo unginginyira nayo for any support ata maombi ita support you can help me to pray with me, you can pray for me so that maundu no magaruruke as in maundu no message from bad to good na no ke oni supporti rugendo ngendo cia Facebook, Instagram, TikTok niko pare njitagwo Kirinyaga Finest. Ningũcokera ritwa riu ringi njitagwo Kirinyaga Finest. You can reach me there and come and support me there. Ata kunifollow is part of supporting me. Koguo namba yakwa niyo nginyira nayo kwa support yote ile I would appreciate. Thank you.